Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na hinya tuku na muthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Kayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, uwezo kama wako hakuna kama wako hakuna, uwezo kama wako hakuna, uwezo kama wako hakuna, uwezo kama wako hakuna kama wako hakuna, uwezo kama wako hakuna, uwezo kama wako hakuna, nguvu kama yako hakuna kama yako hakuna, uwezo kama wako hakuna, hakuna uwezo kama wako hakuna, Mungu kama wewe hakuna kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, Baba kama wewe hakuna kama wewe hakuna, Baba kama wewe hakuna, Baba kama wewe gutire Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ
Utire Gai Honge Tawe Utire Hinyata Usho Waku Utire Tausha Waku Utire Hinyata Usho Waku Utire Waku Agilire Hagilire Wagilire Mwadani Wagilire Wagilire Muthamaki wa thamaki ni wagirire we munene na mutheru ni wagirire we mutugi na wa kwihokeka ni wagirire we kiambiriria na kirikiro ni wagirire utuko-ini wa umuthi ni wagirire uguo niguo touga twi nyumba-ini yaku Ngai ni wagirire turi athuri na atumia niguo toumbura ni wagirire turi anake na airitu uguo niguo turauga ni wagirire turi ndungata na ngombo ciaku uguo niguo turauga ni wagirire twi bururi-ini witu wa Kenya uguo niguo turauga ni wagirire muthamaki wa thamaki we kihoti wa maundu mothe we mwene ugi na umenyo ni wagirire muthamaki wa thamaki we ui kuri utheri wa thie nduma yaingira mwathani ni wagirire we ni wagirire tunua twitu twatumura twanirira tukiuga we niwe Ngai munene niwe Ngai mutheru niwe Ngai wagirire guthathaio niwe Ngai wagirire kwenyihirio niwe Ngai wagirire gwetigirwo niwe we kiambiriria kia ugi Ngai wa matu-ini niwe turathathaio utuko wa umuthi niwe turagoca utuko wa umuthi niwe turanenehia utuko wa umuthi we wikarire giti giaku kia uthamaki we utokagiriria giti giaku kia unene kuri nduma kana kuri utheri kwi mbura kana kuri riua ithuĩ twatumũra tũnua twitũ hwaĩ-inĩ wa umuthi ũnenehia rĩtwa rĩaku gũthathaiya rĩtwa rĩaku ũgoca rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa atheru maturũraga thũmbĩ ciao makiugaga gũthera gũthera nĩwe kũrĩa araika maturũraga thũmbĩ ciao makiugaga gũthera wĩ mũtheru Jehova Ngai wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ wa umuthi thĩinĩ wa Theophila nĩ kũrĩ na athuri marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũgũthathaiya tũkiuga
ukiuga guthera we mutheru, ukiuga guthera we mutheru, ukiuga guthera we mutheru, wakwenyiheria muno Jehova, wagukaira muno Mwathani Jehova, tugereria muno Gaturume, ukiuga guthera we mutheru, ukiuga guthera we mutheru, uthera we mutheru kigongona kia matu-ini, uthera niwe utatu mutheru, uthera niwe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, uthera niwe mumbi wa iguru na thi, uthera guthera niwe, guthera niwe, utire Ngai ungi tawe, utire Ngai ungi mutheru tawe, utire Ngai ungi mwihokeku tawe, utire Ngai ungi uiyuritwo ni tha ta uria ukoragwo Jehova, uthera niwe, uthera niwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩra Mwathani, githĩ tiwe Gatũrũme ka ũthingu, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩra Mwathani rĩ, githĩ tiwe mũtũũra muoyo, twagũthathaiya twagũtũũgĩria, twanenehia rĩĩtwa rĩaku, twanenehia rĩĩtwa rĩaku, ngai cia thĩ ĩno twaciagĩra kĩene, ngai iria ciũmbĩtwo nĩ andũ twaciagĩra kĩene, ngai ciria ciũmbĩtwo nĩ andũ twaciagĩra kĩene, twaciagĩra handũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twaciagĩra handũ na ngoro-inĩ citũ, twaciagĩra handũ ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twambararia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũtheru, Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, Ngai ũratũhonokirie nĩ Ngai mũtheru, Ngai ũratwendire nĩ Ngai mũtheru, Ngai ũyũ twĩciragia nĩ Ngai mũtheru, Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ Ngai mwega, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũragũtũũra nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, airĩtu onao kĩgongona-inĩ twarũgama Jehova, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku Ngai, kũgerera hinya ũyũ ũtũhete, ũigũ ũyũ wa nyama Mwathani ũtũhete, twambararia rĩĩtwa rĩaku, twathathaiya rĩĩtwa rĩaku, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, marĩĩtwa marĩa mothe mathaka mũhuro wa riũa, Jehova Jireh, Jehova Roi, Adonai, Shalom, Abba Father, Ngai witũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, marĩĩtwa marĩa mathaka mũno, marĩĩtwa marĩa ma goro mũno, nĩmo twagũthathaiya namo, tũkiuga wĩ mũtheru kĩgongona, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai mũtũkũri, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai mũtwendi, tũkiuga wĩ mũtheru kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, tũkiuga wĩ mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Jehova, nĩtwagũthathaiya, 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 ũtukũ wa ũmũthĩ nĩtwagũthathaiya, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩtwakũnenehia, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩtwagũtũũgĩria, ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Jireh, twambararia moko maitũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩnyihĩtie mũno tũgĩgũthathaiya, twĩnyihĩtie mũno tũkĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, twĩnyihĩtie mũno tũkĩgoca rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩwe mwathi wa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩwe mwathi wa kĩgongona kĩa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩwe mwathi wa kĩgongona kĩa meciria maitũ, Jehova, tũrĩ aku na nĩtũkwenda, tũrĩ aku na nĩtũkwenda, ũgũtũũra wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũtũũre twĩ ciana ciaku, ũgũtũũra ũrĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũtũũre tũkwambararagia, ũgũtũũra ũrĩ mũtheru ngoro-inĩ citũ, na ithuĩ tũtũũre tũkwambararagia,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, nĩ twagũtũũgĩria rĩrĩa tũhithĩte mũthenya wa Monday, ithe witũ mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ithe ndũkĩrĩ Ngai mũnene, ndũrekete mĩrimũ ĩtũgwatie, ndũrekete gĩkuũ kĩoneka mweke, ndũrekete mbara cioneka mweke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Jehova. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtugi mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai, twĩna ũira mũiganu Jehova wa gũkwambararia kĩgongona-inĩ, tũkiuga gũthera nĩwe, tũkiuga gũthera nĩwe Gatũrũme, tũkiuga gũthera nĩwe ithe wa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuesday ũrarĩ ona ithuĩ Ngai, hawa mũthingu gũtiragĩte na ikuũ, gũtiragĩte mĩrimũ Ngai, no ũtũhithĩte ona ng'aragu Jehova rĩ, no ũtũmĩte Ngai wakwa mwathani wakwa yage handũ thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai Jehova. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku, gĩa gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku. Ti kawaida mũthenya wa ũmũthĩ, ti kawaida Ngai wakwa gũkorwo tuohorete tũkamenyana nawe, tũtambũrũkie mũgambo Ngai mbere yaku, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Ũũgĩ nĩwe ũheanaga Ngai, ũũgĩ umanaga na kũrĩ we, ona ũtaũkumanaga na kũrĩ we Ngai. Maya mothe Jehova Gatũrũme ka ũthingu, thengio nĩ tondũ hakwa kĩũmbe nĩ ũtũmĩte ngũtaũkwo, nĩ ũtũmĩte ngũmenya Gatũrũme, nĩ ũtũmĩte ngũmenya na gĩkĩro kĩariĩ Ngai. Jehova kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ndingĩtiga kuuga wĩ mwega, nĩkĩo ndingĩtiga gũkwambararia, ndingĩtiga gũgũthathaiya, ndingĩtigithĩria kuuga ũrĩ mwega, ndingĩtigithĩria kwambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, ndingĩtigithĩria gũthathaiya rĩĩtwa rĩaku nĩ marĩa wĩkĩte Ngai wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ti kwagĩrĩra Ngai, ti kwagĩrĩra Baba atĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ moĩ Ngai wakwa atĩ mabatiĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ, na matirĩ na mũrigo tondũ nĩ magĩte ũũgĩ ũraria ũhoro waguo. Jesũ Gatũrũme ka ũthingu, watwĩra kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gũgwĩtigĩra Jehova, nĩ twagwĩtigĩra Jehova, nĩ twagwĩtigĩra, twagũthathaiya, twagwĩtigĩra tondũ mothe no ũhote, twagwĩtigĩra tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ tondũ wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ tondũ wĩ mũtheru, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema nĩ tondũ nĩwe mũthamaki. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũratũũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya. Twakũneneia mũno Ngai, twakũgoca mũno Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ciugo nĩ iraga kũigana Ngai cia gũkwambararia, na tondũ wĩ mũtheru Ngai, tondũ wĩ mũtheru. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ndagũthathaiya, ngoro-inĩ yakwa ndauga wĩ mũtheru, ngoro-inĩ yakwa ndauga wĩ mũtheru, ngoro-inĩ yakwa ndauga wĩ mũtheru, ngoro-inĩ yakwa ndauga wĩ mũtheru Jehova. Hanage gũcokeria ngatho matirarĩ na mũndũ ũngĩ, hanage gũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũrekĩte, hanage gũthathaiya nĩ tondũ nĩ arakũmenyete, hanage gũthathaiya nĩ tondũ nĩ ũramwĩkĩire, hanage gũthathaiya nĩ tondũ nĩ arakuonete, hanage gũthathaiya nĩ tondũ nĩ aramenyanĩte nawe, hanage gũthathaiya Jehova nĩ tondũ nĩ ũraiguĩte mahoya make heri-inĩ. Ngai wa
mwathani wakwa Ngai mwega na mwĩhokeku ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa etĩkĩra tu Ngai wakwa ũkorwo hamwe na ithuĩ etĩkĩra tu Ngai mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ etĩkĩra tu Ngai mũnene ũkorwo hamwe na ithuĩ etĩkĩra tu kĩhoti wa mothe wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ etĩkĩra tu Ngai mũtũtwari Jehova tũnyite na guoko gwaku na ũũgĩ waku ũtwĩtongorerie tondũ twĩ rũũru rwaku gwĩthurĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we nĩwe Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũĩ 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 nĩwe Ngai rĩrĩa gũkũgoca kwaingĩha ngoro-inĩ cia andũ aku Baba ithe tiguo gĩkaga maũndũ ma ũtugi Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩkĩo ndĩraigua gũgũthathaiya ndĩraigua gũkũgoca ndĩraigua gũkũnanaia ndĩraigua gũgũtũgĩria ndĩraigua gũkwambararia ndĩraigua tu gũkũnanaia tondũ we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai na nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ ta kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ mwathani nĩwe tũkũrũmĩrĩra Ngai nĩwe tũgũthikĩrĩria mũgambo waku nĩwe ũgũtũruta Jehova nĩwe ũgũtwarĩria gatũrũme ona njĩra nĩwe ũgũtũthondekera rĩu na makĩria ya mothe ũtuonererie njĩra yaku njĩra ĩno njeke ĩrabatara kwĩyaũrwo mĩrigo hawa mũthingu ũtuonererie na ũrĩa tũkũmĩgera ũtũteithie na ũrĩa tũkũmĩingĩra Ngai nĩ tondũ njĩra ĩno ndĩgũtonywo na muku njĩra ĩno ndĩgũtonywo na ngũĩ njĩra ĩno ndĩgũtonywo na ũiru njĩra ĩno ndĩgũtonywo na rũmena ũndũ ũcio gatũrũme ka ũthingu tũteithie kwaũra Jehova marĩa mangĩgiria tũiganĩre njĩra ĩrĩa ũgũtuonia kũgerera ũtukũ wa ũmũthĩ ona kũgerera mwaka-inĩ ũyũ Jehova ta kĩgongona gĩa Theophila tuonie marĩa tũrabatara kwĩyaũra nĩgetha tũtwarane nawe nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũnyitwo guoko nĩwe nĩgetha tũiganĩre njĩra-inĩ ĩno yaku njeke mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũteithie Ngai tũteithie gũkua mũtharaba waku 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 nĩ tondũ mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ wohanĩri mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ kũrekanĩra mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ gũtiranĩrĩra mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ mathaithana mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ kwĩnyihĩria Ngai mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ kwĩnyihanĩria mũtharaba-inĩ waku nĩ harĩ gũtĩana Ngai tũteithie gũkua mũtharaba waku Ngai tũteithie gũkua mũtharaba waku rĩu twĩ mũhuro wa riũa rĩu twĩhokeire ũigũ ũyũ wa mũnyama rĩu twĩhokeire ũtungata rĩu tũrekereirie mũthamaki wa thamaki werũ-inĩ ũyũ wĩ njũĩ ndĩani Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithie gũkua mũtharaba waku tũteithie gũkua mũtharaba waku tũteithie Ngai tũteithie na hinya waku tũteithie na hinya waku Ngai tũteithie na hinya waku nĩgetha mwaka-inĩ ũyũ Jehova ũgĩikũrũka gũtwarana na kĩgongona gĩaku ũgĩikũrũka gũtwarana na andũ aku mwathani ũgĩikũrũka gũtwarana na atheru aku mwaka-inĩ ũyũ ũgĩikũrũka Ngai wakwa mwathani wakwa gũtwarana na arĩa wĩthurĩire na wĩamũrĩire ũgĩikũrũka gũtwarana na arĩa wĩendeire Jehova ta kĩgongona gĩa Theophila mwathani ithe witũ tũrĩ athuri ndũgatũtige ta kĩgongona gĩa Theophila njatha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũrĩ atumia ndũgatũtige ta kĩgongona gĩa Theophila njatha-inĩ mũthamaki ũrĩ tha
turia nake na iretu ndugatutige ta kigongona gĩa Theophilo njetha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩa tũrĩ twana tũtũĩ na tũiretu ndũgatutige kigongona gĩa Theophilo njetha-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩa tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ndũgatutige ta kigongona gĩa Theophilo njetha-inĩ Mwathani tũrĩa tũraga muoyo ndũgatige ndungata yaku Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ĩtĩkĩra gũkorwo rũgendo-inĩ rwa mwaka ũyũ ĩtĩkĩra gũkorwo Mwathani mathaithana-inĩ maitũ mwaka-inĩ ũyũ ĩtĩkĩra gũkorwo tu Ngai Jehova tũgĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku mwaka-inĩ ũyũ ũkotwarane na ithuĩ ukotwarane na ithuĩ ukotwarane na ithuĩ ukotwarane na ithuĩ ukotwarane na ithuĩ ũguo nĩguo tũrahoya ukotwarane na ithuĩ ũguo nĩguo tũrahoya we Ngai mũtũtwari we Ngai mũtwathi we Ngai mũtũmenyereri we ũratũthurire na ũratwamũra na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩtĩkĩra tu Ngai nĩ ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu nĩ twagũthaitha twĩ ngwatanĩro athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba nĩ twĩrirĩirie na nyota mũnene nĩ twĩrirĩirie na nyota mũnene Ngai nĩ twĩrirĩirie Baba wanakorwo na ithuĩ mĩaka-inĩ ĩhĩtũkĩte na mwaka-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ mwaka-inĩ ũyũ Gatũrũme mwaka-inĩ ũyũ kĩhoti wa mothe mwaka-inĩ ũyũ Ngai mũtheru mwaka-inĩ ũyũ Jehova kĩgongona gĩa Theophilo twĩhothete moko-inĩ maku twĩhothete harĩ we Ngai twĩhothete harĩ we Jehova twĩhothete harĩ we gũkĩra mbere twĩhothete harĩ we Ngai gũkĩra mbere tũteithie gũkwenda gũkĩra mbere tũteithie gũgwĩtĩkia gũkĩra mbere tũteithie gũkũrũmĩrĩra gũkĩra mbere tũteithie gũkinyũkithania nawe gũkĩra mbere tũteithie Ngai ithe witũ gũkũigua gũkĩra mbere tũteithie gũgũtaũkwo gũkĩra mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi rĩu nĩ ihoya twakũhoya rĩu nĩ ihoya twakũhoya rĩu nĩ ithaithana ritũ mũthĩnjĩri ũrĩa rĩu nĩ ithaithana ritũ Gatũrũme ka ũthingu rĩu nĩ ithaithana ritũ we ũtũũraga tene na tene atĩ ũtũikũrũkĩria ũũgĩ waku ũtũikũrũkĩria ũũgĩ waku Jehova ũtũikũrũkĩria ũũgĩ waku Gatũrũme mwaka-inĩ ũyũ ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Archbishop John Gĩthire ndungata ĩno tũhete ũguo tũhũ ithe witũ nĩ ũmũĩ na marĩĩtwa make nĩ ũmũĩ kuma gũciarwo nginya ũmũthĩ Ngai nĩ woĩ nĩ ũgatũnyitithania nake ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno Mwathani Hoire tondũ wa gũtwaithania gũkũ watwaithanirie twagũthaitha thaithĩka tu Mwathani twagũthaitha nĩ ũndũ wake thaithĩka tu mũthĩnjĩri twagũthaitha nĩ ũndũ wa thĩnjĩri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Gatũrũme heithĩka kĩhoti wa maũndũ mothe nĩ tondũ ũyũ githĩ to mũndũ ũrĩa ũrombire na mwĩrĩ na thakame ũyũ githĩ to mũndũ ũrĩa ũrarekirie mũhuro ũyũ wa riũa ũiyũrĩte gĩcambanio ũiyũrĩte irumi ũiyũrĩte mĩtego ya mĩthemba yothe Ngai ĩtĩkĩra gũikũrũka ũtwarane nake wĩra-inĩ waku ĩtĩkĩra gũikũrũka ũthiĩ nake mwaka-inĩ ũyũ ĩtĩkĩra gũikũrũka ũtuĩke mũteithia wa ngoro yake ĩtĩkĩra gũikũrũka ũtuĩke mũrĩithi wa ngoro yake ĩtĩkĩra gũikũrũka ũtuĩke mũtongoria wa thugundo ciake ĩtĩkĩra gũikũrũka nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra tu mũthingu nĩ ihoya ritũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ihoya ritũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ihoya ritũ twĩnyihĩtie Jehova ũyũ nĩ ũratweire atũrĩithie ũramwĩhokera mũthĩgi guoko-inĩ gwake Ngai ũramũnengereria rũthanju ta ũrĩa ũranengereirie Musa nĩgetha agatongoria rũru rwaku hawa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo
Musa nĩ kũrĩ kũndũ arathiĩ akahũthĩra mũthĩgi ũrĩa gũtariĩ. Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai wakwa mwathani wakwa. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndagũthaitha. Ĩtĩkĩra gũtwarana Musa ũrĩa twete ũmũthĩ. Ũyũ ndakanahũthĩra mũthĩgi waku ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũyũ reke atũũre kũiguaga na gwathĩkagĩra. Tũũra ũrĩ thĩinĩ wake na atũũre arĩ thĩinĩ waku. Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmwe ngoro njororo ta nyama. Ũmwe ngoro njororo ta nyama Baba. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ng'ondu ciriunĩkaga magũrũ werũ-inĩ na nĩ arabatara gũcikua. Nĩ kũrĩ na ng'ondu irĩthuagĩra werũ-inĩ nĩ arabatara gũcikua. Nĩ kũrĩ na ng'ondu Ngai iagagĩra hinya rũgendo-inĩ nĩ arabatara gũcikua. Ngai ĩtĩkĩra tu. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana nake. Ĩtĩkĩra tu. Ĩtĩkĩra tu. Ĩtĩkĩra tu. Ĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo. Ngai ndũkanamũtige. Mbara yaneneha ndũkanamũtige. Ng'aragu yaingĩha ndũkanamũtige. Thũ ciaingĩha Mwathani ndũkanamũtige. Ndũkanamũtige. Ndũkanamũtige Ngai. Ndũkanamũtige. Ndũkanamũtige Gatũrũme. Ndũkanamũtige. Ndũkanareke age hinya rũgendo-inĩ. Ndũkanareke orwo nĩ hinya rũgendo-inĩ. Hei ona angĩkahũthũkĩrwo nĩ arĩa mamwendete. Jehova ndũkanamũtige Mwathani. Hei wakwa Mwathani wakwa na kanitha ũngĩmwahũka. Jehova ndũkanamũtige nĩ ũndũ wĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ndũkanamũtige. Aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna ndungata ciaku itũragana. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria. Guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanage. Nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna makĩria. Nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo. We mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku. Ndeithia nganahotana. Mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna na
ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa wabataririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa naciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanage nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikakũriganĩrwo we mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Ũguo nĩguo twetĩkanĩria thĩinĩ wa Mwathani wakwa atĩ we nĩwe mwĩhoko rĩrĩa tũrĩ na magerio, we nĩwe mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ Ngai rwa mwaka ũyũ wa 2025, we nĩwe mwĩhoko wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025, we nĩwe mwĩhoko wa ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa mwaka wa 2025, we nĩwe mwĩhoko gatũrũme ka ũthingu igũrũ rĩ ndungata iria ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba nĩgetha irũmĩrĩre ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. We nĩwe mwĩhoko wao Mwathani, we nĩwe mwĩhoko wa ciana citũ Ngai, we nĩwe mwĩhoko wa athuri atumia na anake na airĩtu, we nĩwe mwĩhoko kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe mwĩhoko witũ Baba ũtungata-inĩ, we nĩwe mwĩhoko kiugo-inĩ gĩaku Ngai, we nĩwe mwĩhoko ũini-inĩ witũ, we nĩwe mwĩhoko Mwathani ũtungata-inĩ wothe ũrĩa twĩgũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, akũrũ na arĩa ethĩ ithuothe Mwathani, we nĩwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai twĩtĩkĩtie Ngai wakwa Mwathani wakwa torĩa maandĩko maku maratwĩra Mwathani atĩ we nĩwe ithe witũ, we nĩwe mũthabibũ na ithuĩ twĩhonge Mwathani, atĩ nawe watwarana na ithuĩ Mwathani nĩtũgũgũciarĩra maciaro Ngai, nĩtũgũgũciarĩra maciaro Ngai maumanĩte na kwĩrira Jehova, nĩtũgũgũciarĩra maciaro Mwathani maringaine na kwĩrira mũtũũra muoyo ta kĩgongona, nĩtũgũgũciarĩra maciaro Baba ma wĩtĩkio Mwathani, ta ndungata ciaku nĩtũgũgũciarĩra maciaro Mwathani makũhunjia kiugo gĩaku Ngai. Ithe witũ tatũmwo na anabii nĩtũgũkinyanĩria Ngai ithe witũ gũciara maciaro Mwathani ũtungata-inĩ waku gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ mwega Baba, wĩ mwega mũthamaki ũrĩ tha, ũka ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũka nĩwe mwĩhoko witũ, ũka nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, twagũtĩĩa twakwambararia twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twetĩkia, rĩu ningĩ twacokia ngatho. Amen. Gatagatĩ-inĩ gatheru he mũgũnda wahandirwo ngano, nake ũrĩa mũruoko tukwa kĩhanda thawani. Rĩrĩa arori a mũgũnda marokire makĩũrania dawa
nisi nacio nũ ahandire githwe tithwe ahandia mbeũ mũgũnda ũyũ na wĩra ũgathira rĩu thawa nisi nacio nũ ahandire rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro wa mbeũ icio akĩmacokeria mũhandi wa mbeũ njũru nĩwe mũcuku kanitha rĩa na icinarogi mũrĩa twĩre na mawĩra manyu mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ na inyuĩ muogomagia ihoto cia macira nĩ ũndũ wa mahaki mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ arurũkani na thũ cia ũhoro wa ma na thũ cia wendani mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ ũrie na ngoro yaku mwĩtano atĩa na mũrũ wa Ngai mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ na inyuĩ ahunjia mathara na mwĩkĩre thuthi cia kanitha mũngĩaga kũgarũrũka mũgaikio mwaki-inĩ. Amen. Ngai akũrathime our pastor. Tuikare thĩ hanini kamwĩra nengere pastor witũ nĩgetha atũtware hau hangĩ. Kiugo thĩinĩ wa Johana 15 mweri wa 11 ikuga atĩrĩ ndamwĩra maũndũ macio. Page number 1225. Johana 15 verse 11 ginya 16. Ani guthoma. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Bwana asifiwe. Verse 14. Inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Ti inyuĩ mwathurire, niĩ nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro na mu maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Karibu pastor. Mwathani agocwo Yesu akumio ama rĩtwa njĩtagwo Margaret. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mama rĩtwa njĩtagwo Margaret Wangui, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesũ nĩangenetie, nĩngenete nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Mwathani agocwo nĩakoretwo hamwe nani, nĩndĩrathiĩ ngĩmũcokagĩria ngatho na ngiugaga nĩ wega na nĩngenete mũno nĩ tondũ nĩahonoketie. Mwathani agocwo njugĩte nĩ kaba gũtũũrĩra Ngai nĩ tondũ maũndũ maya mangĩ mothe no matwo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mkono wa Bwana, nazidi kusema ni asante na nazidi kuliinua jina lake, maana Mungu ni Mungu mwema na ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Maana Mungu anaokoa mama na anaokoa wazee. Bwana asifiwe.
nazidi kusema ni asante. Kwa ukweli roho yangu iko na furaha. Ndimo kenuni tondu wa Ngai uyu ni adutete handu haraihu, adutete mwatukaini, adutete kundu werũ-inĩ. Bwana asifiwe. Ni tondu nimenyete wega mbegu ya Ngai ndiuraga. Mwathani agocwo. Sasa ni tusimame tumshukuru Mungu maana ametufikisha wakati huu na muda huu. Ni Ngai mwega. Awamuthingu Jehova Ngai witu ni twakwambararia na twagucokeria ngatho. Ni twauga we Ngai mwega, we Ngai mutugi na we Ngai muigwatha. Awamuthingu ni utuiguireire tha na ukatukinyaniria ihinda riri. Ritwa riaku ni rinenehe na ritugirio muno muthamaki wa thamaki. Ni wikite wega Jehova. Ni tha na utugi muthamaki wa kigongona. Sio kawaida lakini ni neema zako mfalme mwema. Twazidi kusema ni asante na uinuliwe sana baba yetu. Umetutendea mema, umetutendea makuu Jehova Jiri. Umetukumbuka maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka baba yetu. Wastahili sifa na utukufu Jehova Jiri. Uinuliwe na upewe sifa mfalme mwema. Wewe ndio simba wa Yuda mfalme. Ngai witu Ngai wako we mwega we mutugi na we muigwatha. Ni wega ni tha ciaku muthamaki. Tiga ni tha ciaku tutingionekanite muthenya wa umuthi Ngai witu. Tutiroya muthenya uyu uri wa kawaida Jehova Jiri. Hii Friday twasema ni asante. Ni utukinyanirie na ugatwika wega. Ni wega Ngai witu ni ndungata ciaku mwathani. Ni twakwambararia na twacokia ngatho. Ni tondu uria wikite Ngai wa kigongona. Ti kawaida tondu ni twoya ingime mehaha-ini ciao ihinda ndagika ino mwathani. No ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku tũgĩkũrĩrĩra Ngai. Tũgĩgwĩta muthamaki wa thamaki. Tondu ni tumenyete gutiri undu mwengi wa bata muthamaki witu. Tiga kũrũgama nawe na kuga we Ngai. Baba twĩhithĩte harĩ we ni tondu we niwe wĩhithio witu mwathani. We niwe ũtũĩ muthamaki wa kigongona. Ũkĩra Jeremia wa mũmenyete ona atanaingĩra nyũmba-inĩ ya nyina mwathani. Ona ithuĩ ni watũmenyete no gatũitĩrĩria maguta. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere. Ni thengio ni tondu wa kigongona gĩkĩ mwathani. Ni gĩtuohorete kũrĩa tũrohetwo nĩ mũcukani. Tũrarĩ kũndũ nduma-inĩ mwathani. Ni ũtũrehete ũtheri-inĩ Ngai witu. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere. Twakwambararia na twagucokeria ngatho. Tũgĩtigana ndungata yaku Mũrawi Jehova Jiri mũthĩnjĩri Ngai. Mababa witũ twauga nĩ wega Ngai witu. Ni undu wa Bishop witu John Gĩthiri mwathani. Ni wĩkĩte wega mwathani witu. Ni atuonetie wendo munene muthamaki witu. Ngai witu ni amenyereire ngoro citu. Nake oro tũro mũmenyereire no mũhithĩte Mũrungu. Twauga nĩ wega ni tondu wa tha ciaku. Ni wega ni undu wa ndungata yaku mwathani. Kuria guothe arĩgeragĩra muthamaki witu. Kũngĩkorwo kwenjetwo merima muthamaki mũthikagĩre Ngai witu. Twĩna ũndũ wa gũkwambararia na gũgũcokeria ngatho. Nĩ gũkorwo mwaka ũyũ muthamaki wa matu-inĩ ni atũrathimithĩtie mwathani. Ni atwĩrĩte tũrĩ arathime. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Mũrorage no mũrore na ritho rĩa tha Ngai witu. Twaranaga nake muthamaki wa matu-inĩ. Mũhithage muthamaki wa kigongona. Unangaga mĩguĩ yothe Jehova Jiri. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tha ciaku. Wastahili sifa na utukufu. Twakwambararia muno Jehova. Wewe ni Mungu mwema. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. Umetutendea mema, umetutendea makuu Jehova. Umetubadilisha Jehova Jiri. Zidi kutufinyanga mfalme mwema. Ndio tukae venye unataka baba yetu. Asante kwa wema na utukufu. Nazidi kuliinua jina lako baba. Twazidi kusema ni asante. Asante kwa uwepo wako Jehova. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwĩna ndungata ciaku iria wamũrĩte. Pastor Ruse muthamaki wa kigongona. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ wendo ũcio mũhete muthamaki witu. Ngai witu angĩagĩte gũtũnyũkia na gũtũnyita muthamaki. Ngai witu nĩ tũngĩũrĩte na tũkauma muthamaki. No nĩ atuonetie wendo mũingĩ Ngai witu. Baba Ngai nĩ twakwambararia mũno. Mũririkane na nyũmba yake mwathani. Riumagarĩro na ihũndũkĩro. Kĩrĩa gĩothe mũrathimĩte nakĩo Ngai. Urohitha muthamaki uromuhithira mwathani. Nigetha thũ ciake itigakĩone Ngai witu. Asante kwa Pastor Irongo mfalme mwema. Twazidi kuliinua jina lako baba yetu. Umemuona akikusifu na akisema wastahili baba. Wewe ndiyo kimbilio lake Jehova Jiri.
Zidi kumbariki na nyumba yake na kumuinua Jehova. Ni wakati wake kufika, uko karibu wa kumwagiwa mafuta Jehova. Wakutia mafuta yako Jehova Jiri. Gai wito gai wakwa we mwega we mutugi na we muigwatha. Murathime na nyumba yake. Twaranaga nake wira-ini wake. Rathima wira wa moko make Jehova. Metego na marima mothe Jehova ategeirwo. Nitwa metegora thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi na ria Roho Mutheru. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Twina pastor Wainaina muthamaki wakwa. Nake muthamaki witu nitwamurathimithia. Turo murorete na ritho ria tha Ngai witu. Ni umurutite kuraya ma. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Ni mabego yaku ndioraga Mũrungu. Twina gikeno thiini wa ngoro citu. Tukiuga ni wagereire Ngai. Ni tondu kigongona giki ni gitwikite riuriro ritu. Asante kwa wema wako Baba yangu. Twarinua jina lako mtakatifu wa takatifu. Hatuna mwingine rinaye maeli Father. Twasema jina lako ni kuu kuliko majina yote. Wastahili sifa na utukufu. Ni wega Ngai ni ari na ari Ngai witu. Aria tunyitanĩire nao kigongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twakwambararia na twagucokeria ngatho. Ti kawaida Baba. Ti kawaida my Father. Ti kawaida nĩ tha Mũrungu. Ngai witũ nĩ wega. Maririkane Jehova Jiri. Meke wega na njiarwa ciao Mwathani. Ni Baba Ngai witũ reke tũtuĩke gĩkeno Mwathani. Watu onogakenio nĩ ithuĩ Mwathani. Ni ũrĩa tũrĩ athingu na kwĩnyihia. Baba yangu twanyenyekea chini ya miguu yako. Twasema wewe ni Mungu. Wastahili sifa na utukufu. Umetenda mema Baba yetu. Umetenda makuu Jehova. Ni otwamuranĩtie na thĩ Mwathani. Ate tunarorire turona gĩkeno gitu tutingĩkiona thĩ ĩno Mwathani. No harĩwe Ngai witũ. Nĩ tondũ harĩwe niho hatheru Mũrungu. Ngumo na ugoci gucokerere. Kiugo gĩaku kĩratwĩra we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũtũrĩithagia cianda-inĩ kũrĩa kũrĩ nyeki nduru. Asante Baba yangu. Hakuna jina nyingine iliyo kuu kama yako. Tumeona mkono wako Baba. Tuna watoto katika ile nyumba. Baba yetu twasema ni asante. Turathimĩra ciana ici Ngai. Turorere tondu niwe murori wacio Ngai witũ. Nĩ gũtũhe tuhete muthamaki wa matu-inĩ. Nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha. No we niwe murori wacio Ngai. Utari ho tutingihota Mwathani. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Twina wanarika, twina yuthi thiini wa nyumba ino. Twina arutani muthamaki witu. Ngumo na ugoci ni igucokerere. Baba yetu twangariria wanarika Mfalme. Ni tondu ni wo moe muno makiria. Ithuĩ no tũrigwo nĩ kũma no tũremwo nĩ kũmarora. No we Jehova Jire ndũngĩremwo. Ngai witũ nĩ ũĩ njĩra ciao. Macokagia kĩgongona-inĩ rĩrĩa matua kuma kũra Mwathani. Manyitage na guoko gwaku Ngai witũ. Jehova Jire nĩ tũrona matirĩ na thayũ na gũkũ nja Mwathani witũ. Twametia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twametia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tondu kĩgongona gĩkĩ muthamaki witũ nĩ kĩraciarithia Mũrungu. Nĩ wega nĩ tondu wa tha ciaku. Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai. Nĩ tũkuonete Mũrungu. Jehova nĩ thengio. Ni wega muthamaki wa thamaki. Ni wega Ngai witũ twina atumia nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Angĩ nĩ aritũ muthamaki witũ. Nĩ twahitha ciana icio. Nĩ twamahitha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Maririkane no meke wega. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Mũcukani nĩ arũgamĩte akehĩta. No na ithuĩ tũtikũmũhe ihinda. Sisi ni washindi Mfalme wako. Sisi ni washindi katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. Twasema ni asante kwa wema wako. Tutongoreria mukesha-inĩ ũyũ muthamaki witũ. Nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigwatha. Nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhitha Ngai witũ. O kuma hĩndĩ ĩrĩa muthamaki athuri mambĩrĩirie Ngai. Na ihinda rĩrĩ muthamaki atumia tũrarĩ kuo Ngai. Nĩ tũkuonete Jehova. Twĩna ũndũ wa gũkwĩrahĩra Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya. Nĩ ũhete magũrũ maitũ hinya Ngai witũ. Ngai witũ nĩ ũtũrutĩte Mũrungu. Nĩ tũthomete na tũkaigua kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twakwambararia Mũrungu. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tha ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio. Nĩ wega wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigwatha. Sifa na utukufu ni kwako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tutikainamerera Ngai cia mihianano. Tondu we niwe Ngai ũrĩa tũiguaga.
Otoya tuhoyaga na gatucokeria mahoya. Kiugo gĩaku kĩratwĩra tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra. Ngai witũ nĩ wega nĩ tha ciaku. Igatwĩra tukutafute madamu unapopatikana Mungu wetu. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Twasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nimeona mkono wako Jehova. Nimeona ukitenda. Ni uhonanirie kigongona gĩkĩ Ngai. Ũtũrathimeire gũkũ Jehova. Turagaga nginya school fees mwathani. Uratuhaire twe kigongona-inĩ gĩkĩ. Ciana citũ nĩ igũthoma. Asante baba yangu. Jehova na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte nacio. Ngumo na ũgocire igũcokerere. Nĩ ũrathiĩ gũtũrathimaga na maũndũ manene. Ngai witũ kiugo gĩaku kĩrauga tũgwethe na cici ingĩ nĩ ũgũtuongerera mwathani. Ngumo na ũgocire igũcokerere. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho. Asante baba yetu. Uinuliwe sana na upewe sifa. Twarana na ithuĩ mwathani. Ũngĩaga gũtwarana na ithuĩ tũtingĩhota mwathani. Twarana na ithuĩ nginya harĩa tũrerekeria Mũrungu mwega. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩro. Asante mfalme mwema. Twauga nĩ wega baba na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Hakuna nguvu kama zako. Nguvu kama zako. Hakuna nguvu kama zako. Ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wangu. Turoiga ni wega. Turoiga ni wega. Turoiga ni wega. Wega iwi. Turoiga ni wega. Turoiga ni wega. Turoiga ni wega. Wega iwi. Ũguo nĩguo twakwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakwĩra nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twoiga nĩ wega igũrũ rĩa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa maroho maitũ Ngai. Twoiga nĩ wega igũrũ rĩa ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na kĩgongona gĩaku. Thengio mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkiuga nĩ wega mwathani. Tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Tũkĩambararia rĩtwa rĩaku ona tũgĩkũnenehia Ngai. Tũkiuga gũthera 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 nĩwe Ngai.
thengio hwainĩ wa ũmũthĩ wĩarigicĩirio nĩ athuri 24 Mwathani, ciũmbe inya iria ciĩ muoyo mageturũra mbere yaku makiuga gũthera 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 nĩwe Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gwĩturanĩra nacio, twambararie rĩtwa rĩaku, tũkũnenehie Ngai, tũkwĩra we mũtheru, tũkwĩra we mũtheru Ngai, tũkwĩra we mũtheru Ngai, tũiga we mũtheru Mwathani, tũiga we mũtheru Ngai, tũiga we mũtheru Mwathani. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku Mwathani, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũĩ o mũndũ na marĩtwa make Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtwandĩkĩte guoko-inĩ gwaku Mũthamaki. Twagũcokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ kuma rĩrĩa twaingĩrire na mũrango ũrĩa Mwathani ndũtwagĩire kanya Baba, ndũtwagĩire kĩndũ gĩa gũtũnengera, nĩũtũhete mũgate wa mũthenya o mũthenya, nĩũtũhete nyama ya mũthenya o mũthenya. Ngai wakwa nĩtũrĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Mũthamaki, na nĩkĩo twagũcokeria ngatho, twakwambarario na twagũtĩĩa Ngai, twakũinamĩrĩra na twakũgoca. Twoiga nĩ wega Mwathani, tũtigatiga kuga nĩ wega, tũtigatiga kuga nĩ wega, tũtigatiga kuga nĩ wega, tũtigatiga kwambararia rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ, thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩaku, thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũthĩnjĩri waku Bishop John Gĩthire Mwathani. Jehova tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmwerũhĩria hinya, na ũkĩmwerũhĩria hinya ona ithuĩ nĩ ũtwerũhĩirie Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũhonokio mwerũ ũrĩa wĩkĩrĩtio gatagatĩ-inĩ ka ũmwe witũ Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa hinya wa mĩĩrĩ, thengio nĩ tondũ wa gũtũhonia, thengio nĩ tondũ wa gũtwacuĩra maũndũ manene. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai witũ, twakwambarario na twakũnenehia. Twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo ndũrĩ wareka tũnoge, ndũrĩ wareka twage tigiti wa gũka nyũmba-inĩ yaku, ndũrĩ wareka tũkorwo ho ihinda rĩrĩa twage gũkorwo ho ihinda rĩrĩa twarĩkanĩire. Nakĩo nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa wamũrĩire kĩgongona-inĩ. Mwathani ũrokaga rũcinĩ thinacara, Ngai ũgatwarana nake Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa wamũrire, ũrokaga thinacara cia hwaĩ-inĩ agakĩithia nginya thinacara cia rũcinĩ. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku igũrũ ritũ. Ngai witũ ndũnareka tũnoge, Ngai witũ ndũnareka tũringĩke, Ngai witũ ndũnareka twage tigiti, Ngai witũ ndũnatwagĩra ciugo cia gũtwĩra. Jehova twagũkaĩra rĩ nĩ ũtwamũkĩrĩtie Mwathani. Twagũthaitha Ngai rĩ nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ, twakũhoya Ngai rĩ nĩ ũcoketie mahoya maitũ. Na nĩkĩo twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũnyihĩte mũno twĩ mbere yaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai. Twakũrĩrĩra nĩ tondũ wa kĩgongona rĩ Mwathani nĩ ũroigire nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Twakũrĩrĩra nĩ tondũ wa bũrũri witũ rĩ nĩ ũroigire nĩ ũkũũhonia Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciĩranĩro twĩrĩire twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, na ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte. Thengio nĩ tondũ wa iheo tũhete twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twakũnenehia mũno Ngai witũ. Twoiga nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, twoiga nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thengio nĩ tondũ wa gũkorwo mwena witũ, thengio nĩ tondũ wa kũrũa mbara citũ, thengio nĩ tondũ wa kũrũgama na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wa Isiraeli. Twacemania haha tũkwĩra nĩ wega, twacemania haha tũkwambararie,
twacemania haha tukwenyiherie Ngai witũ twacemania haha kũrutwo nĩwe Mwathani ona gũtongorio nĩwe ũtarĩ ho Mwathani tũtingĩhota ũtarĩ ho Mwathani tũtingĩhota thengio nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie hinya waku igũrũ ritũ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku Ngai nĩ ũtũrutĩte ũrĩa tũgwĩka na nĩgetha ũtũtoranĩrie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya tu gũgwathĩkĩra Mwathani twahoya tu gwathĩkĩra mũgambo waku twahoya tu kwĩnyiheria mũgambo waku Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti thengio nĩ tondũ mũtumia ũrokĩte atĩtikĩte mĩrigo Mwathani nĩ ũmwaũrĩte Ngai wakwa thengio nĩ tondũ nĩ waũrĩte mũthuri thengio nĩ tondũ nĩ waũrĩte mwanake thengio nĩ tondũ nĩ waũrĩte mũirĩtu ona ciana citũ Ngai nĩ ũciaũrĩte mĩrigo Mwathani twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ ritũ twoiga nĩ wega Mwathani twoiga nĩ wega Ngai twoiga nĩ wega Ngai thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani Daudi aroigire nĩ kaba mũthenya ũmwe nyũmba-inĩ yaku gũkĩra mĩaka 4,000 kũu Mwathani thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera thikũ 5 thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera thikũ 5 Mwathani twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũhe kanya ga gũtindaga nja-inĩ ciaku Mwathani tũhe kanya ga gũkũrongoragia Ngai ndũkanareke tũnoge Mwathani thikũ ici 5 twakorwo twĩ mbere yaku Ngai-rĩ waciririkana ũgatũririkania kũrĩa ũratũrutire Mwathani ũgatũririkania maũndũ marĩa ũratwĩkĩire na ithuĩ tũkanyiha mũno mbere yaku Ngai iheo iria ũratwĩkĩrĩire moko-inĩ maitũ-rĩ ndũkareke tũciambararagie mbere yaku atĩ tũkwage Mwathani irathimo iria ũratũrathimire nacio-rĩ Ngai witũ ndũkanareke tũciambararie tũriganĩrwo nĩwe Mwathani nĩ thengio we Ngai mũrathimani nĩ thengio we Ngai mũrathimani nĩ thengio we Ngai mũtugi nĩ thengio we Ngai mũtugi nĩ thengio we Ngai mũiguatha nĩ thengio we Ngai mũhonania nĩ ithuĩ ũhonetie mĩĩrĩ itũ kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ thikũ icio 5 Mwathani nĩ ithuĩ ũriũkĩtie ngoro citũ kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ thikũ icio 5 Ngai twoiga nĩ wega Mwathani twoiga nĩ wega Mwathani thengio Ngai nĩ tondũ nĩwe woneire Archbishop Kanya Mwathani ũkĩreka thiĩ mbere itũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona tũtekũmenya nĩ arehinga Mwathani-rĩ agĩtũthaithanĩrĩre mbere yaku Mwathani na rĩrĩa wamũheire kĩoneki gitũ kwĩhinga-rĩ Ngai witũ ũgĩtũhũthĩria thabarĩ ĩno nĩ tondũ nĩ watongoretie ndungata yaku Mwathani twagũcokeria ngatho twamũhoera matũ ma gũkũiguaga nake akũigua Ngai witũ agatũguũrĩria ũrĩa wamwĩra mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra nĩ twagũthaitha ũtungata wake nĩ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu ũtungata wake nĩ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu nakĩo kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake-rĩ kĩa kĩgongona gĩa Theophilus Mwathani-rĩ ĩtĩkĩra gĩkinyanĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku hinya na ũhoti nĩ ciaku Ngai hinya na ũhoti nĩ ciaku Ngai tweiguithanie hamwe nawe nĩgetha Ngai witũ watũnyita guoko watawara makinya maitũ-rĩ matirĩ hĩndĩ makahĩngwo Mwathani ona matirĩ hĩndĩ makaima wega-inĩ waku Ngai tũteithie gũtũra tũkũrongoretie Ngai tũteithie gũtũra tũkũrongoretie Ngai arĩa marongoragia Ngai ciao Ngai ng'eni Mwathani-rĩ
nĩ maciathĩkagĩra ona merwe kayo ũguo nĩguo mekaga Mwathani. Na ithuĩ twĩtanĩtio nawe Ngai rĩ, ithuĩ twĩtanĩtio na kĩgongona gĩaku Mwathani rĩ, tũteithie gũgwathĩkĩra, tũteithie gwĩka ũrĩa watwĩra Mwathani. Twĩrutĩte haha Mwathani nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũretwĩraga nĩ tũrĩkaga Ngai. Tũhe matũ mena mbuguĩro Ngai, nĩgetha waria mũgambo waku tũkahota kũwathĩkĩra ona kũrũmĩrĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twerekereria guoko-inĩ gwaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩhoya wĩtĩkĩre gũtũtongoria mũthamaki gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai. Reke gũkorwo ho gwaku, gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Mwaki ũrĩa ũrakirie wa kĩgongona rĩ, twagũthaitha ndũkanahore Baba. Ĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra Mwathani. Hinya ũrĩa ũraharũrũkirie kĩgongona-inĩ gĩaku rĩ, Jehova, mũndũ aingĩra na mũrango ũrĩa mũrwaru rĩ, ona atarĩirio kiugo rĩ, kĩgongona gĩkamũhonia, kĩgongona gĩkamũririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2025. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ ũgũtũkuĩra mĩrigo mwaka ũyũ wa 2025. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ ũkũhonia nyũmba citũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ ũgũtũhũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩraiyĩtwo nĩ mũcukani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhũndũrĩra ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũraiyĩtwo nĩ Shaitani. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, gĩkeno kĩu tũkenete twĩ nyũmba-inĩ yaku rĩ. Reke ũmwe wĩtanĩtio na Theophilus Mwathani, ũgwĩtigĩrĩte na ũkwendete. Ngai witũ gĩkeno kĩu kĩmũkinyĩrĩre, ũhonio ũcio mũkinyĩrĩre, kwaũrwo kũu kũmũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩrekereria Ngai witũ, nĩ twakũgocaga tũrũme ka ũthingu, nĩ twakũinamĩrĩra ona twagũtĩĩa. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhũndũrĩra ciana citũ iria irorĩte. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyita arĩa marorĩire njohi-inĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kũmacokia mĩciĩ. Thengio nĩ tondũ wa kũmahe meciria, kũmahũndũrĩra meciria mao. Nĩ twakũgoca Ngai, arĩa maranyitĩtwo mĩgwate nĩ ũmacoketie moko-inĩ maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, kũgerera ihoya rĩrĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene, na nĩkĩo twagũcokeria ngatho Ngai witũ. Nĩkĩo twagũtĩĩa mũthamaki, nĩkĩo twagũtĩĩa Ngai, nĩkĩo twakũinamĩrĩra Mwathani. Twakwĩra tũkwenda gũtũũra nyũmba-inĩ yaku, twakwĩra tũkwenda gũtũũra twaragĩrio nĩwe, tũtungatagwo nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe iheo cia Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakwambarario na twakũnenehia. Tũkwenda gũkwĩnyihagĩria mũno makĩria, tũkwenda kũnyihaga mũno makĩria, nĩgetha wambararage Ngai witũ, nĩgetha wambararage Ngai witũ. Nĩ twagũtĩaga tũrũme ka ũthingu, nĩ twakũnenehia Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra ona twagũkumia. Twoiga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twoiga hinya waku wĩ hamwe na ithuĩ, ũtugi waku wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtũgĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tũgĩkũnenehagia. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega
ndeta na igũrũ njĩtĩkwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matatũ nĩ maku, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jehova Ngai, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Roho waku Mũtheru, we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa tha na gĩa ũthingu mũciĩ wa matu-inĩ. Ndathengerera gĩtĩ kĩu gĩaku kĩrĩ tha na kĩrĩ hinya mũingĩ Mwathani, ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Seraha na wa Njirũ Mwathani. Magũrũ makwa nĩ marũngiĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani, o kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Maandĩko maku matheru makanjĩra tũngĩkarũgama hau hatheru hetanĩtio na rĩtwa rĩaku tũkũhoe Mwathani, nawe Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgatwĩtĩka wĩ matu-inĩ. Ndagĩthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha na gĩa ũthingu Ngai, Baba njĩtĩkĩtie nĩ ũkũndegera matũ na nĩ ũkũnjigua, ona nĩ ũkũndora tu na maitho maku maihũrĩtwo nĩ tha. Ndekera meka na mahĩtia na mawaganu makwa Ngai, nĩ tondũ Mwathani ngiuga ndirĩ mwĩhia ũhoro wa ma no wage thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ ndĩ mũndũ na nĩ njĩhagia na njĩra nyingĩ. Mũthuthuria wa ngoro yakwa, meciria makwa, mĩonere yakwa na mĩikarĩre yakwa Ngai, kũrĩ ũngĩthuthuria wone nĩ njagĩte gwĩka na ta gũikara ta wendi waku Ngai, thambia na thakame ya gatũrũme nĩgetha there. Mwathani mwega, ingiuga ndirĩ mwĩhia ũhoro wa ma no wage thĩinĩ wakwa, no tondũ wa tha ciaku Ngai gũtirĩ mwĩhia wanoka na kũrĩ ũkamũrega. Ũtukũ wa ũmũthĩ gĩthambie there, nĩguo Ngai wakwa njĩtĩkĩrĩke harĩwe. Nĩ kũnyiha ndĩranyiha tu mbere yaku Mwathani, ngĩgũcokeria ngatho mũno Mwathani na ngĩkwambararia. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũrĩa ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania, ciugo cia kanua citũ itiraigana Mwathani. Nĩ ũrĩa Ngai witũ tũhotanĩire, Baba mwega, kĩrĩma gĩkĩ tũrambatire thikũ ithano, nĩ tũkuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũgatũtuga na ũtugi wa magegania. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Ngai. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ arĩa marokaga mũthenya, kuona matinaringĩka nĩ riũa Mwathani. Baba mwega, nĩ ũramahotanĩire, marathime no meke wega. Ngai wakwa no thiĩ na mbere kũmerũhagĩria hinya. Thengio nĩ arĩa marokaga ũtukũ Mwathani. Baba mwega, rĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo, matinetigĩra nduma ona mbere gũaga ũtukũ Ngai. Tiga nĩwe Ngai witũ Mwathani, tũtingĩrahotire gũtoria, no tondũ wa gũkorwo ho gwaku Mwathani, Ngai witũ ũratuĩka wa gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ rĩrogocwo. Thengio nĩ arĩa marahoyagĩra mũciĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai. Baba mwega, ngoro irarĩ hamwe Mwathani, ona ũtuĩka wa kũmarathima, ona kũmatuga na kũmeka wega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, tũhana ta atumia nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Baba. Mwathani nĩ twĩrĩga kũrutwo nĩ ndungata yaku Arkibicobu. Baba mwega, ũhoro wa athĩnjĩri Ngai Mwathani, atĩ kwa Firaũni tũhĩ tũkĩũragwo Baba, Jesu agĩciarwo kwa Herode tũhĩ tũkĩũragwo, no rĩrĩa Sifira na Pura mehokeirwo ciana, acio matioragire nĩ kũhonokia mahonokirie. Nĩkĩo Ngai witũ ũratũthurĩte tũrĩ atumia, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ tha nĩ tũhonokagia. Oi Jehova Ngai witũ tũgagũtĩĩa, nĩ tũgĩtĩkĩtie marĩa mothe tũkũhoete. Baba mwega, nĩ ũtũiguĩte, Baba mwega, nĩ ũgũtwĩkĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengio nĩ ũndũ wa kũguũrĩria ndungata yaku Mwathani Arkibicobu John Gĩthirĩ Ngai, ũkaria nake ũrĩa igũrũ rĩrenda Mwathani, agatwĩra nĩ ihinda rĩa kwambata nĩ tondũ gũikarĩte ũũ Ngai. Thengio Mwathani mwega na mũigua tha. Musa nĩwe ũrambataga kĩrĩma Mwathani, ũkaria nake ũkamũhe ndũmĩrĩri,
agaikoroka gotwarira ciana cia Isiraeli uhoro. Woi Jehova thengio ritwa riaku rirogocwo. Nikuguuragiria Archbishop witũ Mwathani agoka agatoe uhoro. Baba na igwe tukaigua na tugathika. Coro mũrathimĩte no mwĩkĩte wega. Mũguũragĩria hitho ciothe cia matu-inĩ. Ngai witũ kũrĩa kuoneka ũru agatwĩra. Baba tugokĩra ta Abigail gũthiĩ kũhĩta ũru ũtanakona mĩciĩ itũ. Thengio Ngai mwene hinya wothe. Tũteithie ta atumia gũkorwo twĩiguĩte. Mwathani Ngai witũ ta ũrĩa Rakeli eiguĩte. Rĩrĩa Mwathani ciana ciake ciarĩ mbara-inĩ akĩarahũka akĩrĩra na kĩgĩbaba. Ũkĩmũhonokeria ciana Ngai. Gĩtwerũhagĩrie hinya Baba nĩgetha Ngai witũ tũkahota gũgũthaitha kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Tũtikanahĩtwo nĩ toro Mwathani. Rathima athuri arĩa othe maratũhete rũtha rwa gũũkaga Ngai. Meke maũndũ mega na motugi Mwathani nĩ ũndũ wa kũmĩtiga mĩciĩ na makamĩnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa ũtukũ mwega Mwathani. Jehova Ngai witũ thiĩ na mbere gũtwĩka wega. Tũkĩburĩki mahoya mau mũthenya wa ũmũthĩ twĩka wa gũtwĩka maũndũ matha na motugi Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Pastor Lucy Mwathani kuona Ngai witũ we arathiaga ũtukũ na agathiĩ mũthenya. Ngai witũ agatwĩkĩra hinya Baba. Ithe witũ wa igũrũ tũkahota gũtwĩkania. Mũrathime no mwĩke wega Ngai witũ. Baba na wendo ũcio wake ũtũũre ho Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ wa kũmũhe hinya. Baba mwega na mũigua tha akahota gũtoria. Thengio nĩ ũndũ wa Pastor Irũngũ Mwathani. Onake twĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nĩ maratũnyitagĩrĩra hamwe na Pastor Wainaina. Marathime Ngai witũ no matuge nĩ tondũ wĩ mũtugani. Thengio Ngai witũ. Rĩu Mwathani nĩ twĩtĩkĩtie Baba nĩ ũgũtwarana na kĩgongona gitũ. Rĩu Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtwarana na mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai. Ithuothe tũrĩ athuri atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge cia Theophilus njatha-inĩ twetegana kũrĩ we Ngai witũ. Ũtũrathime no tũtuge no tugi wa magegania. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ninaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie. Kama uendi nasi hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuatua shingo ngumu tusamehe. Hatufai mbele zako uturehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia
twahitaji neema yako, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Baba yetu na Mungu wetu, hilo ndio ombi letu siku wa leo. Jehova, tunakuomba Bwana ukaweze kwenda pamoja nasi. Hatuwezi bila wewe Mungu wetu. Chukua usukani juu ya maisha yetu Jehova. Tunanyenyekea jioni ya leo mwamba wetu, ni kwa sababu hatuwezi bila wewe Bwana. Tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako Bwana. Tunaomba ukatutakase jioni ya leo. Takasa mioyo yetu Jehova, takasa njia zetu mwamba wetu. Sisi ni watoto wako Jehova. Tumevua mapambo yetu jioni ya leo Bwana. Tumevua kiburi chetu Mungu wetu. Tumevua Baba utajiri wetu Mfalme. Tunanyenyekea miguuni mwako Bwana, tukikuomba Bwana ukaende pamoja nasi. Hatuwezi peke yetu Mfalme mwema. Chukua usukani mwaka huu ukatuongoze Bwana. Tumejiongoza miaka nyingi na siku nyingi Bwana, lakini Baba siku ya leo tunakulilia Mfalme mwema, ukaweze kwenda nasi Bwana, ukaweze kutuongoza kwa njia zako za kweli na haki Jehova. Tunaomba huruma zako Bwana, ukatutakase mioyo yetu Mungu wetu. Sisi ni watu wenye shingo ngumu Bwana, tunahitaji neema yako Mfalme mwema. Enda nasi Mungu wetu na Baba yetu. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye muumba wa vyote Jehova. Uliumba mbingu na nchi kwa uweza wako Bwana, ukatuumba kwa mfano wako Jehova ili tukuabudu Baba yetu. Ndiposa tumenyenyekea mahali hapa jioni ya leo ili Bwana tukuabudu Mungu wa Israeli. Tembea nasi Mungu wa rehema. Hatuwezi peke yetu Mungu wetu, peke yetu tutashindwa Mfalme mwema. Ndiposa tumekuja kuomba msaada wako Mungu wetu. Tembea nasi Mfalme, enda nasi Mungu wetu. Tunajiachilia miguuni mwako Bwana, ukatuongoze kwa njia zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tumekuja usiku wa leo Bwana ili ukaweze kutuongoza Bwana. Tushike na mkono wako ulio na nguvu Jehova, ukaongoze hatua zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Chukua usukani juu ya madhabahu yako Bwana. Tunanena damu ya Yesu Kristo kwa madhabahu yako Jehova. Damu ya Yesu Kristo inanena mazuri, damu ya Yesu inanena mazuri. Ndiyo tunanena juu ya madhabahu yetu siku wa leo. Ukatakase madhabahu na damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Tunanena damu ya Yesu juu ya maisha yetu. Tunanena damu ya Yesu kwa kila mmoja Mungu wetu. Damu yako ina nguvu, thakame yaku ni aragia wega Ngai. Ndiyo turaria iguru ria umwe witu Ngai. Thakame ino itwaririe kigongona githeru. Reke thakame yaku itwaririe muthinjiri uri tha thiini wa ritwa ria Jesu. Thakame ino ndihana ta ya nyamu, ona ndihana ta ya mundu. Thakame ino ina hinya, niwe tutheragia, niwe tuohoraga, niwe kuraga. Twaria hinya wa thakame iguru ri kigongona giaku githeru.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ĩno ndĩhana ya Kaini, ya Habili, nĩ tondũ ya Habili yũragia kũrĩhĩrio, no thakame yaku yaragia wega Ngai, yaragia maũtugi maku Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩnenehe Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩre mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mwene hinya wothe, jina lako lina nguvu, jina lako ni ngome imara. Wenye haki hukukimbilia wakapata usalama. Tumekukimbilia siku ya leo, ukakuwe mwamba kwetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tawala maisha yetu, tawala Baba kila jambo siku wa leo. Chukua usukani ukatamalaki Jehova. Wewe ni mwenye nguvu. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Hakuna jina kama lako Mungu wetu. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako. Tunajiachilia chini ya miguu yako. Chukua usukani ukatawale Bwana. Mtumishi wako tunamkabidhi mikononi mwako. Tunanena mtumishi wako Bishop John Gethire, tunanena damu ya Yesu juu yake Bwana. Ukatakase ulimi wake Bwana, ukatakase mwili wake Jehova. Takasa Bwana kinywa chake Mfalme, katika jina la Yesu. Tunanena damu ya Yesu ikamtakase, ni kwa sababu ina nguvu na uweza. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako Bwana. Tunakushukuru, tunakuhimidi, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningekuwa wapi mimi kama sio wewe? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Baba, umejawa na neema tele. Nithengio Ngai mutura muoyo, muthamaki wa tha, nituoka rungu rwa maguru maku Ngai tugigucokeria ngatho. Ngai witũ tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai gaturume ka ũthingu. Niĩ ndĩ Joyce Njeri nĩ ndahera mahĩtia mehia ona mawaganu makwa Ngai. Niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia Ngai ithe witũ, no ndahoya tha ciaku ũnjiguĩre tha Ngai. Ũtherie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai ithe witũ. Tũgĩũka gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa twĩkĩire Ngai ithe witũ. Nĩ thengio mũthamaki wa tha nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ ũkĩmenyagĩrĩra Ngai. Nĩ thengio Ngai witũ twahoya ũgĩikaragia Ngai. Mwathani tũra igũrũ rĩakĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twakĩhoera kũhithwo nĩwe na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo Ngai. Tũra ũgĩthamakĩire kĩgongona kĩa ma. Tũrania nakĩo Ngai wa Isiraeli. Wega waku ndũkanagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Twakĩhitha na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo Ngai. Hinya no tugire kĩo gĩtugage Ngai ithe witũ. Mwathani twakĩambararia na kũrĩwe Ngai. Kĩmenyagĩrĩre kĩgongona kĩa ma. Gĩtugage na hinya waku Ngai ithe witũ. Mwathani kĩmenyagĩrĩre Ngai. Twakĩhitha na kũrĩwe Ngai ithe witũ. Mwathani hinya waku nĩkuo gũkũ ũkoragwo Ngai. Ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩtuonetie ũtugi waku mũthamaki ũrĩ tha. Wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ. Nĩ thengio Jehova kĩgongona kĩa ma. Nĩ
nituonete ohonanio waku Ngai wikigongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩtwagucokeria ngatho Ngai nĩtwagũtĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ tukiuga nĩwagĩrĩire Ngai ithe witũ tukiuga wĩ wa kwĩhokeka Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio we ũtũgĩrĩte mũno Ngai ithe witũ we wambararĩte mũno kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai ithe witũ nĩtwakwambararia Ngai ithe witũ gũthera nĩ gwaku Ngai wega no tugino waku Ngai witũ hinya wothe nĩ waku Ngai witũ nĩtwakwambararia mũno Ngai nĩtwakũgoca mũno Ngai nĩtwakwĩra nĩ thengio Jehova nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Ngai ithe witũ Mwathani ndarehe John Archbishop John Githiri mbere yaku Ngai tũro mũgitĩrĩte Ngai tũro mũmenyereire Ngai witũ tũro ũmũheaga hinya Ngai witũ tũro mũgitagĩra Ngai wega waku rekio tũre thĩinĩ wake rekio tũre mũtongoragia Ngai rekio tũre mũmenyagĩrĩra Ngai witũ riumagarĩro rake na ihũndũkĩro rĩake Ngai witũ tũra wĩ Ngai wake tũro twaranaga nake hinya waku Ngai ũmũikaragie Ngai witũ tũngana na mabataro make Ngai witũ Mwathani mũrathimage Ngai witũ ndamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai witũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai tũro mũgitagĩra Ngai witũ agĩthiĩ na barabara tũro mũmenyereire Ngai kũmweherania na maũru na mogwati watona mĩtino kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai nĩ thengio Jehova na Pastor Lucy twamũitha moko-inĩ maku Ngai witũ hamwe na nyũmba yake Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio hamwe na Pastor Irũngũ twamũhitha wega-inĩ waku Ngai witũ ona Pastor Wainaina Ngai twamũrehe moko-inĩ maku tũro mũgitagĩra Ngai ithe witũ nĩ thengio mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho mahinda maya na ndagĩka ĩno Ngai Mwathani ũrogocwo na ũrokumio Ngai witũ nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũrĩa tũkũhoete Ngai ithe witũ nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩno ya atumia Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ũrokumio nĩ ũtũhete hinya Ngai witũ nĩ ũtũteithĩtie Ngai ithe witũ tũgoka kĩgongona mũthenya Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai witũ nĩ thengio mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgacokia ngatho Ngai nĩ marĩa tũkũhoete Ngai nĩ marĩa tũkũrĩtie Ngai Mwathani tũkĩenda ũtwarane na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ njũĩ nĩ ũmaiguĩte nĩ njũĩ nĩ ũkũmahingia Ngai nĩ thengio Jehova Ngai ithuĩ tũrenda gũtwarana nawe nĩ twĩtwarĩte mĩaka mĩingĩ tugetongoria mĩaka mĩingĩ Mwathani Jehova Ngai rĩu tũrenda mwaka ũyũ twarane na ithuĩ ũtũnyite guoko kĩgongona kĩa ma ũtũtongorie Ngai ithe witũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtigũthiĩ tũtarĩ nawe twahoya tha ciaku Ngai witũ ũtũtongorie na ũtũtwarie nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai ithe witũ Mwathani ũrogocwo na ũrokumio Ngai witũ wĩ mwega Ngai witũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai ithe witũ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wetha tawe gũtirĩ wĩ hinya tawe gũtirĩ mũtugi tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩa tũrohetwo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtuohora Ngai witũ nĩ ũgũtũtongoria kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa maũndũ marĩa Jehova Ngai maratũgĩtĩire hinya Ngai witũ mothe nĩ ũkũmeheria irĩma ciothe Jehova nĩ ũgũcieheria Ngai ithe witũ twenda gũtwarana nawe twenda gũikara ta kiugo gĩaku twenda gũikara ta wendi waku rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai twĩiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie Ngai ithe witũ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai witũ tũrĩ athuri tũrĩ
atumia Ngai witũ anake na airĩtu na ciana nini Ngai twetio hotani kuma kũrĩ we Ngai twarana na cikaro citũ twarana na ciana citũ Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha twarana na bũrũri witũ Ngai witũ thĩna yothe nĩ yaku na indo iria ciothe cikuo Ngai ithuĩ tũrĩ aku kĩgongona kĩama twarana na ithuĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai witũ rĩu nĩrĩo ihoya itũ Ngai witũ ndũgatũrekererie Ngai ithe witũ tũtikwenda gwĩtwaria Ngai twahoya hinya waku Ngai witũ tũgĩtwarana nawe Ngai witũ maũndũ marĩa mothe Jehova tũkuanĩtie marĩa tũrakuanĩtie tukaituothe Ngai witũ ũrauga tũtwehererie ũrerire ciana cia Isiraeli atĩ marute abari ciothe marute meherie mĩhianano yothe nawe nĩ ũgũtwarana nao ithuĩ tũguo twahoya Ngai tũkwenda tweherie tukaituothe Ngai maũndũ mothe moru Ngai witũ mwathani ngoro njũru Ngai witũ mwathani maũndũ mothe moru Ngai wa Isiraeli ũhote gũtwarana na ithuĩ Ngai rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai witũ mwathani tũtherie na thakame yaku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ thengio kĩgongona kĩama nĩ thengio baba witũ wa matu-inĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe gũtirĩ mũtugi tawe gũtirĩ mũigua tha tawe Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho reke Jehova tũhingagie maathani maku reke tũigue kiugo gĩaku na tũgakĩnyita tũgakĩrũmĩrĩra Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ reke gĩkorwo gĩa gũtuga ngoro citũ mwathani gĩkorwo kĩmũrĩ Ngai ithe witũ gĩa gũtũmũrĩkagĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ ndagũcokeria na ndagũtĩĩa Ngai kiuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ mwathani ndetiga moko-inĩ maku Ngai twetiga harĩ we Ngai witũ twĩtĩkĩtie nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Ni wewe wa kuabudiwa ni wewe ni wewe wa kuabudiwa ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe Ngai the Ngai mũriũ nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩenda gũgũcokeria ngatho ngĩenda gũgũtĩĩa Ngai nĩ mawĩko maku Ngai nĩ tuonete hinya na ũhotani waku mũnene Ngai wa matu-inĩ ũtũringĩire kĩama kĩa magegania Jehova Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku Jehova tũtiagĩte ũira ũrĩa ũtwĩkĩire mũthamaki Jehova gũtuohorania ũtuohorete Jehova gũtũhe iheo nĩ ũtũhete cia magegania Ngai cia roho mũtheru Ngai wa Isiraeli nĩ tũracokia ngatho Ngai nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki wa thamaki we nĩwe Ngai ũrĩa tũĩ we nĩwe Ngai ũtũtungatagĩra Jehova ndũrĩ watega tũconoke mũthamaki Jehova nĩ ũtuohorete mũthamaki nĩ ũtũhonetie Jehova nĩ tuonete ũhotani waku mũthamaki wa thamaki tũracokia ngatho Ngai wa matu-inĩ Friday ya ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthamaki mwaka wa 2025 nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Jehova twetie gĩtugĩ kĩa mwaki wa roho mũtheru gĩtũtongorie Jehova tondũ ithuĩ tũtingĩtongoria Jehova Ngai wa Isiraeli twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki rurumũkia wega waku ngoro-inĩ citũ mũthamaki Jehova akania ta wa roho mũtheru Ngai wa Isiraeli ta waũndũka nawe kũhora mũthamaki wa thamaki rurumũkia wega waku na hinya waku Ngai wa kĩgongona twetie hinya waku Jehova ona ũhotani waku mũthamaki
Wathamaki Jehova twaneana Archbishop John Githire muthamaki moko-inĩ waku Ngai twamwĩtĩria ũhotani mũnene Jehova Ngai twamuneana kũrĩ we Jehova Ngai mwakanĩrie tawa wa roho waku mũtheru Jehova hinya wake ndũkanae gũthira Ngai wa kĩgongona gĩtheru rurumũkia wega wake waku Jehova rurumũkia ciugo cia wega waku thĩinĩ wake Jehova gĩthima gĩake gĩtikanae kũhũa mũthamaki wa thamaki tũra mũtugĩte na ũtugi waku wa magegania Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova wĩonanie Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega twatiganĩrie moko-inĩ maku Yesu mwonokia witũ amen. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. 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 Father Lord Jesus, we do come before your holy presence with thanksgiving in our hearts. And we thank you because of your faithfulness, O King of all glory. We thank you, mighty and everlasting Father, because of this journey that you've brought us, O King of all glory, during this season of prayer and fasting, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, how I pray that you may kindly help us, O King of all glory, that we may be able to even finish strong, O God. King of all kings, Lord of all lords, first of all, I pray that you may kindly forgive me for the sins that I have committed. Would you cleanse me with the precious blood of your Son, Jesus Christ, O God, so that every word that I may be able to speak here on your altar may be heard in your altar in heaven, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, a lot of prayers have been offered to you today, O King of all glory, and even throughout this week and even the previous week, mighty and everlasting Father. And our prayer is one, O God, that you may be able to go together with us, O King of all glory, as individuals and even as a church, mighty and everlasting Father. O King of all glory, I do pray, mighty and everlasting Father, that Lord Jesus, you will be seen in us, O God, that even in this season going forward, O King of all glory, we shall be witnessed, O King of all glory, that indeed we are walking with you, O God. King of all kings, Lord of all lords, I am reminded by your word in Genesis, O King of all glory, that your presence is able to make every void place alive, mighty and everlasting Father. You're the one that was able to come into a land that was empty and void, O King of all glory, and just simply because of your presence, mighty and everlasting Father, creation became mighty and everlasting God. This is what we desire, mighty and everlasting Father. Lord, without you we are empty and we are void, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, I pray that your holy presence may be together with us, O King of all glory, that your holy presence will not depart from us, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, as I stand here on your altar, O God, I am reminded, mighty and everlasting Father, that it is on this altar that I found my healing, O King of all glory. Lord Jesus, how I pray that moving forward, O King of all glory, you may remember this altar, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, you who renews and reignites the light in your people, O God, I pray that you may reignite the fire of this altar, O God. Lord Jesus, I speak of a refreshment on this altar, mighty and everlasting Father, that in the same way I was able to find healing in your altar, you shall gather people from different places, mighty and everlasting Father, that you shall bring them here on this altar and that they shall be able to get their healing, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, I believe that with your presence everything is able, mighty and everlasting God. Lord Jesus, therefore we commit this altar before your holy presence, asking you, O God, that you may remember it, mighty and everlasting Father. Would you gather the sick, O God? Would you gather the brokenhearted, mighty and everlasting Father? Would you
you gather those that are without, those that are lacking, mighty and everlasting Father. Let them find refreshment on this altar. Let them find healing on this altar, O God. Let them find renewal in this altar, O King of all glory. Let broken relationships be united in this altar, mighty and everlasting Father. Lord Jesus, for those that have are gone astray from your word, O King of all glory, when they step foot on this altar, Lord Jesus, may they be reunited with you, O God. O King of all glory, we just speak of your holy presence upon this altar, O God, because we know that when you're here, O King of all glory, everything will be possible, O God. Mighty and everlasting Father, you who changes things that man cannot perceive of, O King of all glory, I pray, mighty and everlasting Father, that you shall make this altar to rise again, O King of all glory. Lord Jesus, a lot of words have been spoken about this altar, mighty and everlasting Father. Many have taken this altar in vain, O King of all glory. But Lord Jesus, because of your mercy, how I pray that you shall show them, O King of all glory, that you are the God of this altar and that this altar belongs to you, mighty and everlasting Father. O King of all glory, you who makes every work perfect, O God, may you perfect the works of this altar, mighty and everlasting Father, to your glory and to your honor. King of all kings, Lord of all lords, we are living in a season where a lot of things are happening, oh God, where there are false prophets everywhere, oh God, where people are being led by the spirit of diviners, O King of all glory. But Lord Jesus, how I pray that you may separate this altar from all those altars, oh God. Father, Lord Jesus, may this altar be planted firmly in you, oh God, that there shall be a distinction, O King of all glory, that it shall not just help the people who are in Kenya, oh God, but it shall help people who are from different nations, mighty and everlasting Father. Because Lord Jesus, there is nothing and there is no one that you cannot use, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, our other prayers that you may go together with us, O God, as individuals, mighty and everlasting Father. Lord God, you are aware of the temptations that come to us, oh God. You are aware of every challenge that we face, oh God. You are aware of every hardship, mighty and everlasting God. But with you, we know that everything is able, oh God. We know that with you, everything can be done, mighty and everlasting Father. Therefore, Lord Jesus, would you agree to move forward with us, O King of all glory? Father, Lord Jesus, let us not ever get to a place where we abandon our faith because of the challenge that we are facing. Let us never get to a place where we abandon our faith in you, O God, because of the hardships, O King of all glory. O King of all glory, how I pray that you may always help us, mighty and everlasting Father, that you may always reignite your fire in us, O King of all glory. Wakati ambao tumelemewa, mfalme wa amani, may you always be there to pick us up once again, O King of all glory. To your glory, Lord Jesus, and to your honor. Mighty and everlasting Father, even as we continue with this service, O God, I pray that your holy presence may be able to lead us, O King of all glory. We speak of an atmosphere of grace, O Lord. We speak of an atmosphere of healing, oh God. We speak of an atmosphere that no man can be able to change, O King of all glory. Mighty and everlasting Father, how I pray that you may move forward with us, O King of all glory. May you help us, O King of all glory, that we may even be able to incline our ears to you, O God. That once your word is spoken on this altar, it may be able to transform us, it may be able to change us, it may be able to encourage us, O God. It may be able to mold us, mighty and everlasting Father, that we may be noble vessels in your kingdom, mighty and everlasting Father. My Jesus, will you receive all the glory? Will you receive all the honor, all the adoration, O King of all glory, and all the praise? And it's in Jesus' name that we pray this prayer, believing and trusting. Amen. Nigwenda gukuona, nigwenda gukuigua, gwambararie Jesu, ona gutewe. Wewe kiwa nyedile, noge kwa ni udu wakwa. Hetia we hetie, igoro gotiale,
na thĩ gũtionekire ũngĩarutire igongona rĩakwa nowe wiki Jesu onawe mũthamaki onokia nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩtĩĩa ũmũthĩ ingĩgoca ũmũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, kĩhingi na kĩhunguri ithe witũ, ndoka mbere yaku niĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku wa mũhĩrĩga wa Sara, ngĩkwĩnyihĩria ũtukũ mwega mũthamaki, mbere ngĩhera mehia na mahĩtia mũthĩnjĩri mũigua-tha, magũkinya magũtagarara, makuona ona kũigua Ngai wa Isiraeli. Ndahota gũkorwo nĩ njĩhĩtie na kwaria ona gũthikĩrĩria. Ndoka ngĩhera mũthamaki mũigua-tha nĩgetha gũtherie ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku. Tũrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ya Ibrahimu na ya Sara mũthamaki. Tũrĩithie na ũtũrekere mũthamaki mwene hinya wothe. Tũtũirio nĩ tha ciaku nĩ tondũ tũciarĩirwo thĩ ĩhũire mehia mũthamaki. Rĩu ningĩ tũkarererwo o thĩ ĩno ĩrĩ na mehia mũthamaki. Nĩ tha ciaku ititũragia mũthĩnjĩri mũigua-tha. Nĩkĩo ndatĩĩa ũnene waku mũthamaki ndakwĩnyihĩria. Ndakwĩra nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũrĩithia. Ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrora. Ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki. Twarana na ithuĩ mũthamaki wa thabarĩ ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twarana na ithuĩ njĩra ĩno ya ũhonokio mũthĩnjĩri mũigua-tha. Na nĩgetha mũthamaki ũtuĩkanie na ithuĩ irĩti-inĩ ici ciothe mũthĩnjĩri mwega. Ndũrĩ wahotwo na ndũkahotwo. Ona ithuĩ mũthamaki tũtikũhotwo nĩ tondũ nĩwe tumĩte thutha. Ithe ndũrerire Musa mũthamaki nĩkĩĩ nakĩo. Arora ũrĩa Isiraeli mateng'eretio mũrĩithi mũigua-tha. Arora thutha wao nĩ thũ Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthire. Nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ waku Mwathani nĩkĩĩ anyitĩte. Nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ wa mahoya maya. Jehova kũgerera mahoya maya Jehova Ngai wa Isiraeli. Mũhande na ũmũrũgamie mũthamaki mũigua-tha. Ndũkanareke okĩrĩrwo nĩ thũ mũthamaki. Iria mũthamaki ciũkagĩrĩra ũtungata wake Ngai wa Isiraeli. Mũhande na ũmũrũmie wega nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Kũrĩa guothe Jehova ngoro ĩno mũthamaki we anainamio. Nĩ tondũ wa wĩra waku Jehova Ngai mũthamaki mũhandage. Kũrĩa ngoro ĩno mũthamaki wa thayũ baba yanaikĩrio gũtuba. Akarũgama Jehova nĩ ndagũcokeria ngatho. Kũrĩa ndungata ĩno yanaikĩrio ĩiname. Jehova ũkamũrũgamia mũthamaki nĩ ndakwambararia. Ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ tondũ wanaikĩrio ainame. No ĩndĩ mũthamaki ũkamũrũgamia nĩ tondũ wa ihoya. Ndagũcokeria ngatho ndakwambararia. Nĩ tondũ wa ngoro ĩno Ngai wa Isiraeli. Nĩ njũĩ ona ithuĩ nĩ tũgũtuĩkania nĩ tondũ wĩ Ngai. Aba baba githĩ ndũrahonokirie bũrũri wa Nineve. Maigua kiugo gĩaku na maigua mũgambo waku. Ona bũrũri wakwa Jehova ndaũrehe harĩwe. Njũĩ nĩ ũkũũhonokia mũthĩnjĩri mũigua-tha. Njũĩ nĩ ũgũtwarana naguo aba baba. Mawaganu no maingĩ Jehova. Maũru no maingĩ Ngai ithe witũ. Ũhoi wa mĩhiano no mũingĩ mũthamaki. No ndagũthaitha nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ hoetwo nĩ ndungata cia Sara. Mũhĩrĩga wa Sara Ngai ithe witũ. Tuonere tu mũthamaki mũigua-tha. Wonere bũrũri witũ Jehova Ngai. Onera bũrũri witũ thayũ. Onera bũrũri witũ wĩ hitho. Nĩ tondũ bũrũri witũ wagĩra kanitha yaku nĩ kwagĩra. Ona mĩciĩ itũ nĩ kwagĩra Ngai ithe witũ. Mũthamaki mũigua-tha na mũtugi. Ũroria atumia mangiuma na kũmarĩra na kĩgi. Nĩgetha mahonokie mĩciĩ. Mahonokie rũrĩrĩ mũthamaki Ngai ithe witũ. Ndagũtĩĩa ndakwambararia nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũhonokia bũrũri witũ. Nĩ ũkũhonokia kanitha waku. Nĩ ũkũhonokia ciana citũ mũthenya muoyo.
cũthĩrĩrie gũtiramenyeka mũciari na mwana nĩ tondũ maikarĩte ota kwenda gwa thĩ mareka o maũndũ marĩa methĩ. Ngai wa Isiraeli mĩhumbĩre ya ũrathoni, no nĩ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Jehova mahe thamiri ĩrĩ muoyo nĩ tondũ thamiri ciao nĩ ciakuire. Ũndũ ndagũthaitha nĩ ũmahe thamiri ĩrĩ muoyo na nĩgetha mehumbe mũthamaki wa thayũ ũndũ ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Tiga kũrora na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna, tiga kũrora na kũngĩ hĩndĩ ya mathĩna. Bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie Ngai, ũgakinyĩria rũciaro rwa gatatũ na rwa kana ũru wa maithe. Ndagũthaitha Baba, ũngĩkorwo nĩ ũru wekirwo nĩ maithe, Jehova mũthĩnjĩri mũigwatha nĩ ndagũthaitha ekanĩra tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Esteri arahonokirie rũrĩrĩ rwao nĩ tondũ wa kwĩhumba makonia na kũigua mũgambo waku. Ona ithuĩ tũhonokeria ciana citũ mũthamaki, cianake na airĩtu. Mũthamaki aramũhetwo mĩnyororo kwa ngoma, arĩa marenda gũteithĩrwo mĩoyo yao kwa ngoma. Mũthamaki githĩ ndũrakuire mũthamaki ũraharũrũka ũratunya ngoma macabi. Ona mũthamaki wa thayũ mũthĩnjĩri mwega, harũrũka nĩgetha weherie Ngai mũthamaki macegera marĩa anake na airĩtu aya mohetwo. Ndametia ũthamaki-inĩ waku ithe witũ, reke ihoya rĩrĩ rĩgĩe na maciaro. Mũthamaki wa thayũ ũgĩtũrehere airĩtu na anake thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũgĩtũrehere athuri na atumia thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũgĩtũrehere ciana thĩinĩ wa nyũmba yaku magarũrĩtwo nĩwe mũtũũra muoyo. Aba Baba nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Nĩ thengio Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ mũthamaki ciana citũ ciohoro, mĩciĩ nĩ ĩkuohoro. Ngai wa Isiraeli ũraigire nĩ ũthũire ndigano ya mũthuri na mũka. Aba Baba ndakũhoya nĩ tondũ wa cikaro, nĩ arĩa ũhete cikaro mũthamaki mũigwatha. Eheria roho wa kũhutatanĩra, eheria roho wa rũitho, eheria roho wa rũmena, eheria roho wa njũgitano, eheria roho wa ũhinga, eheria ũmaramari wa mĩthemba yothe. Mĩciĩ githĩ ndũramĩambĩrĩirie igũrũ nĩ tondũ nĩ ũramenyete nĩ ĩgũtoria. Ũramera mũthamaki manyitithanio no amatua ũmwe nĩ tondũ nĩ ũramenyete nĩ megũtoria. Mĩciĩ ĩrĩa mũthamaki ĩthararĩtio nĩ ngoma, ndaria ũmĩcokereria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mũthamaki mũigwatha. Mĩciĩ ĩno mũthamaki mĩcokererie nĩgetha ciana igĩe na role models cia aciari ao mũtũũra muoyo. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka Aba Baba mũthamaki, na nĩgetha kwage ithenya rĩrĩa ngoma angĩingĩrĩra Jehova, atĩ kũhikanio ihiko cia arũme kwa arũme, kũhikanio ihiko cia atumia gwa atumia, kwage gũtuĩka ũguo mũthamaki. Kũrĩa mũthamaki ithuĩ twagĩire mĩciĩ tũgĩkoma tũkĩriganĩrwo nĩ watũhete jukumu ya kũnyitĩrĩra mĩciĩ. Ndahoya ũrekeri thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona, ndahoya kũrekerwo, ndahoya kũrekerwo, ndahoya kũrekerwo, ndahoya kũrekerwo. Harũrũka ũtirĩra mĩciĩ nĩ tondũ mĩciĩ yagĩra bũrũri nĩ ũkwagĩra, na ciana ciĩhande ciage kũũrĩra thĩ mũthamaki, nĩgetha irũgame nĩ tondũ wa rũciũ. Wekana ũguo rũgamia nyũmba yaku. Kĩgongona gĩtheru ndaririkana nyũmba ĩno ĩtanio na rĩtwa rĩaku, kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩ thengio nĩ gũkuonera itugĩ cia gũgĩtirĩrĩra mũthamaki mũigwatha. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwagĩrĩire gũkĩonera itugĩ gĩa gũtirĩrĩra ithe witũ. Ndakwambararia ndagũtĩa nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩoragio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwĩtereire mũthamaki, ndwĩtĩkĩrĩte tu njugĩrwo gĩthima, ndwĩtĩkĩrĩte gĩthima gĩikio mahiga. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩa. Ndaria roho wa ũgitĩri wa gĩthima gĩaku, ndaria wega waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku. Tũrokĩte tũteng'eretio nĩ thũ, tũrona ũhurũko Jehova. Tũrokĩte twagĩte mũthamaki tũtarũkĩirwo, angĩ tũtarũkĩirwo kĩroho mũthamaki. Aratũruta nguo cirĩ magigi,
aratuhumba nguo ya ũhonokio. Nĩ wega Ngai ithe witũ, aingĩ aitũ tũrokĩte tũrĩ cionje cia kĩroho, no nĩ tondũ wa gũtũtirĩra ndagũtia ndakwambararia nĩ tondũ wake. Nĩ thengio Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakwambararia ndagũtĩa ona nĩ tondũ wa kũhe atumia grace. Mũthamaki wiki ũyũ ng'ima aba tũgakorwo tũrĩ mahoya, tũkaga kũhũta, tũkaga kũnyota, tũkaga kũringĩka nĩ tondũ wa riũa. Jehova nĩ thengio, nĩ njũĩ nĩ ũgũtirĩrĩra mĩciĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũtirĩrĩra kanitha, nĩ njũĩ nĩ ũgũcenjia atongoria aitũ matige kũrumana, matige kũnyenya nao ene Jehova, nĩ tondũ roho ũrĩa umĩte kũrĩ we nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria, no roho ũrĩa umĩte kũrĩ ndaimono ũhurunjaga mũndũ na njĩra yake. Ndaria Jehova ciugo cirĩ mĩoyo thĩinĩ wa atongoria aitũ Mũthamaki, tũraigua ciugo cirĩ magigi igatuĩka cia kũrũrĩra matũ maitũ. Aba Baba, ona kũngĩkorwo Mũthamaki Ngai wa Isiraeli nĩ kwagĩte ũmwe Jehova, ndagũthaitha nĩ tondũ wa ũthingu, nĩ tondũ wa ũtheru na ũhoro wa ma, kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ, eheria ciugo iria imandũrũ. Aba Baba, eheria ciugo cirauma cia ngarari. Mũthĩnjĩri mũigua gũkanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona kũngĩkinyanĩria nĩ ũrathi ũrahinga rĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩ tũkwenda bũrũri witũ thayũ, nĩ tũkwenda bũrũri witũ ngwatanĩro, nĩ tũkwenda ũrũmwe. Aba Baba, twahoya twĩna waigua na nĩ wathikĩrĩria, ũtũtũ-inĩ waku Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana twĩtĩkie. Kei tũkĩre na igũrũ. Ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra ciakwa ithukĩ no irahandwo, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya. Tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩamwe na thũ ciayo. Ndĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo. Mũthenya wa kũhurũka kũrĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ithuĩ ndungata ciaku cia arũme na cia andũ anja Mwathani, ndũtũtigĩte nĩ tondũ no ũtũhete ciana Mwathani iria ikĩgongona-inĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani. Tũkwĩnyihĩirie mũno na wĩnyihia kĩgongona kĩa matu-inĩ wa kwĩnyihia tu Mwathani. Twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa muoyo. Mũini wa rwĩmbo araigire atĩ Jesũ arora atũmwo nĩ arakenire na gĩkeno thĩinĩ wa roho,
nĩ kuona ũrĩa ũmaguũrĩirie ũhoro wa Mwathani. Tũtingĩhota gũtarĩria baba gĩkeno kĩrĩa ũtũiguithĩtie mũthĩnjĩri mũnene, ona kĩgunyĩ kĩrĩa ũtũringithĩtie kĩa wega waku Mwathani. Ngai nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho mahinda maya Mwathani. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ Mwathani. Thengio nĩ tha ũiguĩrĩire athuri Mwathani, nĩ tondũ nĩ marahoyaga hamwe na ithuĩ Mwathani. Thengio nĩ tha ũiguĩrĩire atumia Mwathani, marahoyaga hamwe na ithuĩ Mwathani. Thengio nĩ tha ũiguĩrĩire airĩtu na anake Mwathani, marahoyaga hamwe na ithuĩ Mwathani. Na nĩ tuonete thayũ waku na hinya waku na ũhoti waku Mwathani, ũgĩtũtwara kĩgongona kĩa ma nginya ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Nĩkĩo twakwĩhokera mũthĩnjĩri mũnene, mũthamaki wa thamaki ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Wĩtĩkĩre baba igũrũ rĩaku rĩa gatatũ Mwathani, rĩu riumaga ũhotani na riumaga mwaki Mwathani. Igũrũ rĩu riumaga thayũ na rĩkauma ũhonania Mwathani. Igũrũ rĩu riumaga ũthĩnjĩri na ciugo cia wohorani Mwathani. Nĩrĩo twakwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Mwathani, kuma na igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthĩnjĩri mũnene, nĩkuo twamũnengerana na kũrĩ we Mwathani. Ũmũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani, mũtuge ũrĩa ũkwenda Mwathani, mũrathime ũrĩa ũkwenda Mwathani. Reke aikare nawe ũrĩa ũkwenda Mwathani, reke arie ũrĩa ũkwenda Mwathani. Reke roho waku ũgwe igũrũ rĩake ũrĩa ũkwenda, reke hinya waku ũgwe igũrũ rĩake ũrĩa ũkwenda. Reke kanua gaku gake Ngai wa ngai ciothe karia ũrĩa ũkwenda Mwathani. Kĩrĩa ekũrekereria mũthĩnjĩri, reke gĩkorwo no ũrĩa ũkwenda Mwathani. Na nĩkĩo twerekereria harĩ we Mwathani, tũnyihĩte mũno kĩgongona kĩa ma, nĩ gũtuonera kĩhoto Mwathani gĩa ũthĩnjĩri ihinda rĩngĩ na ithaa rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwĩrua. Ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magũkĩra. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai
Ndabitika riria ngugukaira ndaguthaitha igura uthambie nikwerua ndatura ngugocaga ndukanie kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngugocaga ndukanie kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ nduru ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magũkĩra ndatura ngugocaga ndukanie kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe wĩhokeire gũkorwo marĩ ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai twĩrirĩirie ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha tũrute wĩra hamwe nawe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe twanetongoria matukũ na mĩaka mĩingĩ Mwathani no twanekora tũkĩgwa marima nĩ thengio tũnyite guoko arĩwe Ngai mwega Ngai mũigua tha Ngai mũhoreri nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai na we nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi wĩrutĩre wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tũrenda ũrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho marĩtwa maitũ manambarara ihinda inene marĩtwa maitũ manakorwo tũnua-inĩ twa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi no reke marĩtwa maitũ magwo ho rĩtwa rĩaku rĩonekane ho reke rĩtwa rĩakwa rĩagwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩkorwo nĩrĩo rĩrĩ hinya na nĩrĩo itheru ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai witũ aromarathima rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno nĩ thengio nĩ kuohora arĩa mohetwo nĩ thengio nĩ kũhonia arĩa marwarĩte nĩ thengio Ngai nĩ gwĩkĩra hinya arĩa ahinyaru nĩ thengio nĩ kũnyamarũra arĩa manyamarĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ kwĩrathimĩra wĩra wa moko maku nĩkĩo warahũrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ rĩrĩ nĩ rĩũmba rĩaku Ngai ũyũ nĩ ũtugi waku Mwathani ũyũ nĩ wĩra ũrĩa wĩroragĩra ũgakena wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩkĩo ndoiga nĩ ũtugi waku mũrĩithi ũrĩ tha ũyũ nĩ ũtugi waku Ngai ũyũ nĩ ũtugi waku Mwathani ũyũ nĩ ũtugi waku mwene thayũ ũyũ nĩ ũtugi waku mwene hinya ũyũ nĩ ũtugi waku Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo tũgĩũkĩrĩra na tũgĩkararia ũthamaki wothe wa nduma operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano magongona mararutwo kwa Freemasons marĩa marutaga mũthenya wa ũmũthĩ Friday twaikia mwaki wa Roho Mũtheru
twakararia magongona manyu, twaria thakame ya gaturume iria itigiritwo ni ndamathia, thakame iria itigiritwo ni mucukani, niyo twaikia thiini wa kuria mwihingirite, twagithia ciugo cianyu kiene, twagithia magongona manyu kiene, mibango iria murabanga ni twabangura, mibango iria murabangira kanitha wa Jesu Kristo ni ndamibangura, utuko wa muthi ni ndamibangura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndokĩrĩra operation ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtuokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, arĩa mwĩ kaburi-inĩ mũkĩruta magongona manyu, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, gutiramakania mwĩ tũburi-inĩ tũrĩkũ, gutiramakania mwĩ nyũmba-inĩ irĩkũ, gutiramakania mwĩ wabici-inĩ irĩkũ, gutiramakania kũrĩa mũrĩ nyũmba-inĩ cia members only, nĩ ndaharagania mĩkĩre yanyu ya maũndũ, twĩ haha twathũrĩtwo, tũthurĩtwo, twamũrĩtwo nĩ mũthamaki wa thamaki, mũrĩithi wa arĩithi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, nĩwe ũratũteithia, nĩwe ũratwatha gũkararia na gũkĩrĩra wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaharagania mĩkĩre yanyu ya maũndũ, twaharagania makinya manyu, twaharagania muonere wanyu wa maũndũ. Ngai ũyũ witũ nĩ athũire arogi, Ngai nĩ athũire orogi, nĩ twaharagania magongona mothe ma nduma, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani, twahurunja thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, we ũrekagĩrĩria araika aku arĩa anene na araika me mĩtũkĩ, nĩ tondũ wa kũgitĩra na kũrũa mbara iria iharĩrĩirio nĩ mũcukani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Saitani, thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩbango ĩrĩa yothe ũrabanga na magongona mothe ũraruta hamwe na andũ aku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ twamokĩrĩra, nĩ twamokĩrĩra thugundo iria ũrathugunda, mĩrimũ ĩrĩa ũraharĩrĩria ũikĩria andũ a Ngai, nĩ ndamĩũkĩrĩra. Ikuũ iria ũraharĩrĩria ũciathĩrĩrie barabara-inĩ, ũciathĩrĩrie mĩaki-inĩ, nĩ ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nyũmba ciothe ũracera ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtua spiritual husband, ũgĩtuaga spiritual wife, nĩ ndaharagania maroho maku marĩa me rĩera-inĩ, ndamacokia kusimu. Roho wothe ũtũmĩtwo kũrĩ andũ a Ngai ndaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga thakame nĩ ĩrĩ hinya, twoiga thakame ya gatũrũme nĩ ĩrĩ hinya, twoiga thakame nĩ ĩrĩ ũhoti, twoiga thakame nĩ ĩrĩ hinya, thakame nĩ ĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Twanĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai, matukũ-inĩ mothe wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ wĩ Ngai, nĩkĩo twakwambararia mũno. Thank you, Lord. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa atumia aya marũgamĩte mwanya-inĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira,
githe ndũmagitirĩte Mwathani. Nĩ thengio nĩ anointing ĩrĩa ũrekereirie igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mathaithana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho ũyũ wa wathĩki Mwathani, ti niĩ mathĩkĩire nĩwe, ti niĩ mathikĩrĩirie nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Matigĩte maũndũ mao maingĩ, matigĩte maũndũ mao manene. Jehova maratiranagia mũrango mĩciĩ yao. Ngai kĩgongona kĩa ma, mĩciĩ ĩbatiĩ gũthondekwo na gũthambio. Magatigania mawĩra macio me mao, magakwĩhokera Ngai, gũkorwo me njĩra-inĩ ciaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa wathĩki ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩnyihia gũkũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga na makahingia uge ũrĩa wathanwo nĩ kĩgongona. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa atumia aya, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa magwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani. Mũrĩithi ũrĩ tha, hũthia wĩra ũyũ Ngai. Tũhe ũũgĩ Mwathani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Rekereria ũhoti waku, rekereria hinya waku wa kuohorana, rekereria hinya waku wa kũhonania. We mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ tondũ athuri aya nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ, atumia aya nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ, anake na airĩtu nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ, ona ciana. Ngai kĩgongona kĩa ma no itigithĩtio kuongwo nĩgetha kũhoywo ũhoro wĩgiĩ Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai, ndaria hinya wa Ngai, ndaria ũhoti wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Aya manarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Jehova nĩ thengio tondũ kũrĩa kĩrathikĩtwo kĩroimire na thuna ya mũrata wa Ngai TV. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Kĩroimire na thuna ya mũrata wa Ngai FM. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ti itherũ, we nĩwe tũgũtũũrĩra, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũgoca. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoorani ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai. Arĩa othe magariũranaga na wĩra ũyũ Mwathani, gariũrana nao. Arĩa marĩ roho wa ũiru na kĩgongona gĩkĩ, twamaiga moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke ũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra hamwe nawe. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio nĩ ndungata ici kũrũgama mwanya-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online members. Othe me moko-inĩ maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe ũthurĩte marĩ itugĩ wĩra-inĩ waku, ndamambararia na kũrĩ we Ngai. Maririkane no matooranĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Maririkane Ngai maũndũ-inĩ mothe. Matooranĩrie Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Ũtugi-inĩ waku reke o maigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda mũke haha ũguo mbere inyuo, tũhoe ihoya rĩmwe rĩa ngwatanĩro nĩgetha tume harĩa tũrĩ. Mũke haha ũguo mbere. Tũtigũikara thĩ Samuel, na Samuel nĩwendete gũikara thĩ. Ndĩrenda mũke ũguo mũrũgame tu.
Bwana asifiwe sana. Na ndaigua mũrĩ arathime na gĩthweri atumia gũkũ. Nĩ mwakenia ngoro yakwa, nĩ ngũmũhe mahoya ma mũthenya mũgima ma gĩthweri. Moyo wega. Ndenda mũthondeke sako. Ndenda mũrore na gũkũ sako ũguo, ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko. Nĩ ihoya rĩa ngwatanĩro. Na ũtigĩre nĩ waranga mathabahu haha kapeti-inĩ ĩno. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Iyũrwo nĩ gĩkeno, Jehova Ngai. Jesũ athaithire Ngai, thigĩ ĩno ĩgĩitĩka. Jesũ athaithire Ngai, thigĩ ĩno ĩgĩitĩka. Wendo tuĩke mũnene wĩnyi, ũtungatĩre andũ othe. Wendo tuĩke mũnene wĩnyi, wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo. Lugendo rwaneneha na thĩna waingĩha, ririkanaga wega. Lugendo rwaneneha na thĩna waingĩha, ririkanaga wega. Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ, Jesũ akĩmonereria kĩheo nĩ muoyo.
no Jesu athaithire Ngai thithi ĩno ĩgĩitĩka matata mathakame. Thank you, Lord. Twi haha kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tunyitanĩte moko nĩ tondũ wa ngwatanĩro theru. Tunyitanĩte moko tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twahoya reke tũtũre tumĩranĩtie ngoro. Jesu mũrũ wa Ngai, we wathaithire thoguo thigino ĩgĩitĩka. Matata mahiga igũrũ ũkĩheo muoyo na ũkĩheithia andũ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, atumia aya na athuri aya makoretwo me mahoya-inĩ. Nĩ ũmahotithĩtie, nĩ ũmamenyereire, nĩ ũmaririkanĩte, ona kũmaigua nĩ ũmaiguĩte Ngai. Twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩra tu mwene thayũ, ĩtĩkĩra tu mwene ũhoti gũkorwo wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũhonia arĩa arwaru, ĩtĩkĩra kuohora arĩa mohetwo, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twagũthaitha tũnyitanĩte moko, we wathaithirwo nĩ mũrũguo ũgĩthaithĩka, we waririe na arutwo aku na njĩra nditũ, ũkĩmahe ũhoro wa kwĩnyihia. Jehova Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Tũnyitanĩte moko twagũthaitha, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtirĩ na njĩra tũngĩgerera ũtatuonetie Jehova. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie Mwathani. Gũtirĩ kumagara tũngiumagara ũtoimagaranĩtie hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai Mwathani, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ tunĩtwo thimo matukũ maingĩ, nĩ tuorotetwo mahinda manene, no Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtũhonokia, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuohora, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana hamwe na ithuĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuohora kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩ nĩ ihinda mũthĩnjĩri ũrĩ tha rĩa kweheria ruo rũrĩa twanagerera thĩinĩ wa ruo. Gĩkĩ kĩgongona gĩanatũgereria rũthũũro-inĩ, kĩanatũgereria rũmena-inĩ, kĩanatũgereria mbara-inĩ nditũ, twananyũrũrio, ona twanetanio nakĩo nĩ tondũ wa kĩnyũrũri. No tuoiga we wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tondũ wa ũru ũrĩa werekeire thĩ, tondũ nĩ ũkũnina Akalidei, tondũ nĩ ũkũnina Ahumenayo, tondũ nĩ ũkũharagania kũrĩa guothe kũhandĩtwo mĩhianano. Gũkũ gũtirĩ mĩhianano tũkwambararia, gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkwambararia. Tũkũgoca mũthamaki wa thamaki, tũkũgoca Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũroiga nĩwe woe ihinda Ngai, ũtwĩrathimĩre, woe ithenya rĩaku, woe ũtungata ũyũ Ngai, ũtuĩke wa gũtungatwo arĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ twakĩamũrĩra Ngai ũyĩo, twakĩamũrĩra Ngai wa matu-inĩ, twagĩthambia na twagĩtheria na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, nĩyo twathambia kĩgongona gĩkĩ nayo. Gũtirĩ roho wa rũmena hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa njuku hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa rũthũũro hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa ũdivaina hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa ũkoroku hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa waganu hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa gũthatia hĩndĩ ĩngĩ, gũtirĩ roho wa kuoha hĩndĩ ĩngĩ. Aya andũ aku nĩ ohore Mwathani, aya andũ aku nĩ ohore Ngai, aya ti ohe hĩndĩ ĩngĩ, aya nĩ ohore mũrĩithi mwega,
aya nĩ ohore Mwathani, arĩa marĩ online nĩ ohore, arĩa marĩ Theophilus TV nĩ ohore, ithuĩ tũrĩ ohore Mwathani, tũtirĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũrĩa ũrambarario thĩ, tũtikwambararia mĩhianano ĩrĩa thamaki marambararia, ĩrĩa thĩnjĩri marambararia, tũkwambararia rĩtwa rĩaku, we nĩwe tũgũtũgĩria, nĩwe tũkwambararia, twoinanga mĩhianano yothe, twoinanga ũhoi wothe wa mĩhianano, twoinanga ũhoi wothe wa mĩhianano, twaharagania ndamathia, twaharagania Saitani, twacokia maroho mao kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, ndahitha mũndũ wĩ haha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha mũndũ wĩ haha thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, twetĩkanĩria nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya ihoya rĩa ngwatanĩro atĩ thakame ĩno nĩyo yatheria kĩgongona gĩkĩ, nĩyo ĩtheretie athuri a kĩgongona gĩkĩ, nĩyo ĩtheretie atumia a kĩgongona gĩkĩ, nĩyo ĩtheretie anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ, na mũrango ũrĩa andũ arĩa marĩingĩraga naguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moka matitikanĩtie ũkamaũra, moka marĩ arwaru ũkamahonia, moka mohetwo ũkamohora, twoiga ũkamohora, twoiga ũkahonania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, guoka thata igathatũka, guoka ndahinge ikahingũrwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, ruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩwe twatua mwene kĩgongona, nĩwe twamũrĩra kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra kwĩgocithia Mwathani, ĩtĩkĩra kwĩonania, ĩtĩkĩra kũrekereria hinya waku, naguo roho wa ũrutani, roho wa gũthomithania kiugo gĩaku, roho wa mathaithana, ndawathĩrĩria kũrĩ nĩmĩ cia atumia aya na athuri aya na anake aya na airĩtu aya ona ciana nyinyi, marutane mategwĩtigĩra, mahoe mategwĩtigĩra, magũthaithe mategwĩtigĩra, mahunjie mategwĩtigĩra, mahoere arwaru mategwĩtigĩra, na arĩa mekũrathima marathimĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Thank you Lord. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ twetereire Mwathani kuona umithio igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, nĩ twetereire Ngai gũkonfamĩra andũ aya atĩ nĩ ũiguĩte mathaithana mao, nĩ ũiguĩte mahoya mao. Githĩ ndwaiguire ihoya rĩa Danieli o thikũ ya mbere Mwathani, Ngai ĩkĩra signs atĩ nĩ ũiguĩte mahoya ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai ĩkĩra magũrũ maitũ hinya, Ngai ĩkĩra magũrũ maitũ hinya, ĩkĩra moko maitũ hinya, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, nĩgetha tũkũgocithie, nĩgetha tũgũtĩithie. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru Ngai, kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũtongorie, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria ũtwarane na ithuĩ, twerirĩria gũtwarana nawe,
Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, naguo Roho Mwathani ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma kusimu wa kũhurunja nĩ twaworota, twaũcokia kusimu. Roho wa kũharagania nĩ twaũcokia kusimu. Roho wa gũthũkia andũ ngoro na meciria twaũcokia kusimu. Roho wa gũtomithia ithuĩ tũtingĩtoma, ithuĩ twĩrĩa kĩrathimo guoko-inĩ gwaku Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, arĩa matuĩkaga thigani tũtingĩthiganĩka, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtigũtuĩrĩka na tũtikuonekana, tũrĩ ũgitĩri-inĩ waku, tũrĩ ũhotani-inĩ waku. We nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mĩhianano ĩkwambarara thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũkwambarara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkuga nĩ Ngai, na tũgũtũra tugĩte nĩ Ngai, na tũgũtũra tũtungatĩte. Thank you Ngai. Thank you nĩ kũhotithia atumia aya gũkua mũrigo mũritũ. Nĩ thank you nĩ tondũ no ũkuithĩtie athuri mũrigo mũritũ. Nĩ thank you nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkwendaga tũkorwo tũhana ũguo tũhana, ũkwendaga gũkorwo gũikarĩte ũguo gũikarĩte. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thank you nĩ tondũ wa presence yaku. Nĩ thank you nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thank you nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte ndungata ici hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia mahinda macio marĩkĩtie gũthira. Nĩ thengio Ngai, maũndũ marĩa mothe twĩrirĩirie gwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magũgũtĩithia na magũkũgocithia, nĩmo tũgwĩka Ngai. Wĩra ũrĩa twĩharĩirie kũruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo tũkũruta, na tũnyitanĩte moko ũguo Mwathani. Twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa Theophilus TV. Twatangatha twaiga nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe, twatangatha nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa Mũrata wa Ngai TV ona Mũrata wa Ngai FM. Twakwĩra nĩ tũkũhunjia TV-inĩ ici, nĩ tũkũhunjia, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka, tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ, tũhe bĩbĩ ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ici nĩ kambuni ithatũ ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ cia gũgũtĩithia, nĩ cia gũkwambararithia, nĩ cia gũkũgocithia, nĩ cia gũkũnenehithia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke tume wega-inĩ waku nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndũkanareke ndĩone, ndũkanareke nyone tarĩ hinya wakwa. Ũyũ nĩ ũhoti waku Ngai, ũyũ nĩ hinya waku ndambararia na kũrĩ we. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkanareke nyarare mũndũ ona ũrĩkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Ndũkanareke thinĩkanie ngoro ona ĩrĩkũ nĩ tondũ wa ũtonga wa mũhuro wa riũa. Ndũkanareke mũrĩithi ũrĩ tha wĩra ũyũ waku ũcambe kana worotwo, tondũ ti wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, project ciothe ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ciĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndĩharĩirie kũgarũra kĩgongona gĩkĩ. Ndetia kanitha wa mahiga, ndawĩtĩria haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetia kĩgongona kĩa mahiga thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai tuĩka wa kũ-provide, tondũ macio nĩmo meciria makwa. Ndamara kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ we wĩtagwo Ngai. Wĩra ũyũ ũhũthie, wĩra ũyũ ũhũthie, wĩra ũyũ ũhũthie Ngai. Hũthia wĩra ũyũ na ndigũkuithia andũ aku mũrigo. Githĩ ti kĩgongona gĩaku kĩrathondekwo? Oya ithenya rĩaku
wigocithie nigetha kirinde giki gitikie uhoro wa Ngai uria njaragia uhoro wake niwe o providaga niwe o heanaga indo niwe wambararagia andu niwe o neanaga indo cia kuruta wira ritwa riaku rirotugira tugarurire muikarire uyu mwathani tugarurire muikarire uyu Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai wagiriire we Ngai uhoyagwo na akaheana we Ngai uhoyagwo na akaheana ritwa riaku rirotugira tutikunoga mwathani ni kuruta wira uria wi waku tutikunoga muriithi uritha no ario gukuithia murigo wa kurugama mwanya-ini Jehova muthamaki wa thamaki makuithia riwe mahotithia riwe thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga reke atumia ya mwathani na thuria ya Ngai mature wega-ini waku reke mature makwambararagia airetu aya reke mwathani ona anake aya reke Ngai mature wega-ini waku ona ciana ici reke iture wega-ini waku aria turi kigongona-ini na aria turi mwena-ini wa online twehitha hariwe mwathani tumenyete we niwe Ngai witu na we niwe hinya witu ni twaharuruka na twaharuruka na hinya waku kigeranio kiria saitani urehage thi wa kirima ni twagukania ni twahotanirwo kirima-ini iguru ni twahotanirwo riumagariro-ini na ihundukiro-ini ni twahotanirwo ni Ngai uria uturagia hinya witu thiini wake Ngai aturagia hinya wake thiini witu tugaikara tuhotanirwo ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengio Ngai ni thengio muriithi uritha na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge mwathani na utheri waku mwega undongorie kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona ndioi kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ riu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie mothe mehaumenyithagia ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona wathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioi kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethu
ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe me hau menyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra ya ũtheri ũcio agwakia niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai agwĩke wega, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ amũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Geithia andũ erĩ atatũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũgũikara thĩ tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthiĩte wega na Ngai witũ amũrathime. Mũtingĩikara kũraihu ũguo mũno. Arĩa me itĩ cia haha ũguo mbere mũikarĩre cikare wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 na tũrarĩkanĩire tũthondeke kana tũcokere maandĩko maya nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, nĩgetha tũtwarane hamwe, tondũ kũrĩ andũ matakoretwo na thimũ cingĩhota kũingĩra online, na nĩretĩkia Ngai no ekũmehokera thimũ cia gĩthemba kĩu. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩ Friday, online nĩ gũkoragwo maũndũ maingĩ, kũrĩ andũ me mĩgithi, kũrĩ andũ me maruga-inĩ matiganĩte, no tũkagoca Ngai tondũ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na gũkorwo wĩ njĩra-inĩ cia Ngai nĩ wega, tondũ Ngai nĩ ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 na nĩ tũrathomire raini ya mbere ira, na noyo ngũcokera na ya kerĩ na ya gatatũ. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno mwĩ mahoya-inĩ kana hĩndĩ ĩno mwĩ keheri-inĩ, nĩ gũtigithũkanio mũtigithũkanĩtio na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ngai aroreka igũrũ rĩemũke nĩ tondũ waku, na Ngai aroreka igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo.
Andũ arĩa matahĩtwo nĩ ikeno cia thĩ, tiganai nao. Andũ arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa, tiganai nao. Andũ arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma gũthira, tiganai nao. No Ngai nĩ ekwĩonania igũrũ rĩaku. Na nĩ ũĩ mathaa macio tete, ti gũte ũtete, nĩ kũhanda ũhandĩte. Ũguo hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya na nĩ ũkũhanda. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ rĩgũkinya, mbegũ ĩno ũrahanda ndũĩ ũkũmĩgethera ha, na ndũĩ ĩgũkumĩrĩria ha. No nĩ ndĩretĩkia ũrĩa Paulo erire kanitha wa Roma, mbegũ ĩno nĩ ĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩgũkumĩrĩria ũhoti-inĩ mũnene, nĩ ĩgũkumĩrĩria hinya-inĩ mũingĩ ũtangĩhota gwĩtirio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũma meciria maku mathere nĩgetha wone kĩoneki kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, na ũrote kĩroto kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli rĩrĩa igũrũ rĩemũkire onire cioneki cia Ngai. Nĩwona wĩ kĩgongona-inĩ wĩ mahoya-inĩ ndũngĩrota matũhũhũ, ũguo kũrota iroto cia Ngai. Cioneki iria kuona nĩ cioneki cia Ngai, ndũngĩona cioneki, Bwana asifiwe sana, iria irehagwo nĩ ndaimono rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ manona cioneki cia Ngai, na nĩguo ndĩreraga andũ mũthenya wa ira, na andũ aingĩ manona cioneki cia andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga nawe tondũ atũraga agwĩciragia o ũru, ũguo arĩrotaga nawe na maũndũ moru, na nĩ maandĩko. To kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, ũingĩ wa ndeto kana ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ũngĩkorwo nĩ ũkuhagĩrĩria mũndũ na ũgakorwo ndũmwĩciragia wega, ndũrĩ kĩroto gĩake ũngĩrota kĩega, ndũrĩ kĩoneki gĩake ũngĩona kĩega. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ, na rĩkorwo Ngai amũhe ũmenyo ũrĩa mũhithe ũthamaki-inĩ wake, muone cioneki cia Ngai arĩ cio, tondũ cioneki cia andũ ona nĩ itũnogetie, iroto cia andũ ona nĩ itũnogetie, Ngai aroiga ona nĩ gũtũnogetie. Mwathani arogocwo. Na ndĩrerire kanitha wa Ngai mĩtambo-inĩ ira atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtihunaga na gĩtithiraga fashion. Kĩoneki gĩkĩ kĩonetwo nĩ Ezekieli mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Bwana asifiwe sana. No menye niwe wa kerĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, na nĩ arutire wĩra mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩonete njĩra iria ciothe Jeremia agereire, nĩonete ruo rũrĩa ruothe Jeremia agereire thĩinĩ wa ruo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Na kĩoneki gĩkĩ kĩa Ngai ũgĩkĩaria ũmũthĩ waragio gethithimũkwo, tondũ kĩoneki kĩa Ngai gĩtirĩ ũhinga. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, kĩoneki kĩa Ngai gĩtiriganagĩra, kĩroto kĩa Roho Mũtheru gĩtiriganagĩra. Roho wa Ngai nĩ arĩ kĩriganĩro. Nĩkwa ndũngĩũka kũnjĩra atĩ ndĩrarotete kana ndĩraririkana ũrĩa ndĩrarotete, menya tũtirĩ kĩ. No rĩ tondũ kĩrĩ mwana wakwa wa kĩrongama, Ngai nĩ egũgũteithia na akũhe Roho Mũtheru, roho ũtarĩ wa kĩrigane. Mũtikanariganĩrwo nĩ iroto cia Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ Roho wa Ngai ndakũraga ta ithuĩ, Roho wa Ngai ndateaga memory ta ithuĩ, Roho wa Ngai ndateaga gĩtaranio. Nĩ kũrĩ andũ mateaga gĩtaranio. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndataria atia ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩmwĩhokera cioneki iria ci ciake, akĩmwĩhokera iroto iria ci ciake. Bwana asifiwe sana. Na kĩroto kĩa Ngai gĩkoragwo gĩa gwaka. Tarora kĩroto ta kĩrĩa, kĩoneki ta kĩrĩa kĩonirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Paulo.
Ono muthi uyu ugithoma kiugo kiu wi thiini wa roho uiguaga wi thithimuku. Saulu Saulu, Bwana asifiwe sana. Unyariraga niki? Ukona ona korwo niwe ndunginyarira mwatha. Rekei tutwarane. Bwana asifiwe sana. Ndunginyarira ki? Ndunginyarira mwathani. Mugambo ukiuma giti-ini gia thamaki ugitana, Saulu Saulu, unyariraga niki? Ni uyu haha mwathani. Tatiga guthomaga ciugo kana kiugo kia Ngai tari poemu. Ta wikagie thiini wa undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ono muthi kiugo kiu no gituragia hinya na giguturia hinya. Tondu ni kioneki kia Ngai. Ni turanyitanira. Tondu ni kioneki kiau kia Ngai. Kioneki kia Ngai gitithiraga fashion na gitithiaga na fashion. Kioneki kia Ngai na kiroto kia Ngai giticenjagia. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ta Danieli akihoya ihoya rikaiguo o thiku ya mbere. Mwathani arogocwo na agakonfirmwo kindu kiria kinjikiraga guoya uhoro-ini wa Danieli ni ati iguru riothe rigikonfirm Danieli mundu muthingu wa Ngai. Iguru riothe niguo mandiko moigite. Nake Danieli akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo. Na rio iguru riothe rikiamburuka rikiuga titheru Danieli ni mundu muthingu wa Ngai na ni mahoya ma thiku 21. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akirwo ihoya riaku riiguirwo o thiku ya mbere. O muthenya wa mbere niguo ihoya riaku riiguirwo Danieli. Ngai arotuiguirira tha. Andu a Ngai aria manona cioneki cia Ngai itifuthaga na itithiraga. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ta Johana wa kuguririo. Johana mwendwa. Maundu maria mothe aguuririo mumaragia mugetigira. Tondu ni kuguririo kwa Ngai. Ni kuguririo gwa ki? Ni kuguririo maundu maria me thiini muno mothamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mwario uria waririo mundu gwitwo Sara. Ono muthi kwaririo gwa Sara ni Ngai. Na ndiu kana turatorana. Nikuo gwatumire honokio wonekane. Ndukana thake na kwaririo ni Ngai. Ndukana thake na iguru kwemuka ukona cioneki cia Ngai. Ni uhoro ukoragwo wi muhithe muno. Bwana asifiwe sana. Nijikaga mathabu mariria Ngai anjariirie na kigongona gia Theophilus. Tondu ndaheo ritwa riu ni ndatindaga ngiuga Theophilus. Ngeciragia ni ritwa ndaheo ria biashara. Na ngiprint maratathi maingi muno ma biashara ya kwendia cirio. Na ngioya karuni kuria ndakoragwo wira-ini. Ndatigirwo ngiriha runi. Bwana asifiwe sana. Tondu kaingi ni tutukanagia cioneki cia Ngai na kwenda kwa mundu. No cio ni roho wa mundu gwitwo Jona. Kaingi na kaingi tutiririkanaga kuri spirit ya Jona tukiambiririo tungata. He mutungatiri umwe nderire Ngai andigithukania nake. Okite Kawangware agakora hindi twarikia kubanga iti. Kanitha wi mweru wari na ciumia 2. Akihura thimu ngimwira ni ndi Kawangware ni ndihenanagia na thimu. Oka kinjira Ngai. Giki ni kigongona kia Ngai. Akijuria muthuri kokigaga. Iriwa tiriri. Kadabanga iti uru. Mutungatiri tareke gutare. Giciria itiri. Nicio njigite uria itagire na akiambiriria mataro. Akinjira wira uyu waruta wira worimu
tondu giki kirindi no gigakunyarara ungiamba kugura ploti wake ukomboritha kiriu aikayo nakio kakundara mata alafu ri ari na kara hindi iyo oimete utungata tareke ngwire miaka ĩrĩa ndungatĩte ndũngĩamba gwĩka ũũ ndũngĩamba kũhanda ũũ amba wĩke maũndũ maku ngĩmũrora ngĩririkana mũgambo ũrĩa ndaiguire nĩ wa Ngai igũrũ rĩrĩa rĩemũkire rĩkĩnjatha nĩ igũrũ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ndigithũkania na Nyakang'a ũyũ ma nĩguo ndamwĩtire ndamũrire we wĩ Nyakang'a mũka wa ihĩ tondũ tũtiratungata Ngai ũyũ. Indo icio ciothe ũragweta nũ wakwĩra ndirĩ nacio? Indo icio ciothe ũrerirĩria ngĩe nacio nyarare wĩra wa Ngai nũ wakwĩra ndirĩ nakĩo? Nũ wakwĩra he kĩndũ itarĩ? Bwana asifiwe sana. Kimwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndũkanakinye handũ ndĩ madhabahu-inĩ no ũhonokire na wamũrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũbinga ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kuorota ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Tareke njarie ũhoro wa atumia hanini. Atumia mananyararwo nĩ athuri nĩ tondũ wa ũhonokio. Manathinĩkanio nĩ tondũ wa ũhonokio. Ona wananyararĩrwo mwana waku wa mũirĩtu kana wa mwanake nĩ tondũ wa ũhonokio. No kĩoneki kĩu mwene kĩo angĩrũgama wega, Bwana asifiwe sana, ona arĩa makũnyararaga nĩ magũkuhagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ingĩanywo na manarara rũgito-inĩ na ciana nĩ tondũ wa ũhonokio. No ihinda nĩ ikinyu Ngai akũrĩhe heho ĩyo, Ngai akũrĩhe gũkoma karabati-inĩ icio, Ngai akũrĩhe gũkoma ithaku-inĩ icio cia nyũmba nĩ tondũ wa ũhonokio. To gũkorwo mwanatigwo nĩ athuri mwanatigwo nĩ atumia nĩ tondũ wa ũhonokio. Ngai ndarĩ ũndũ atarona. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ga kĩoneki kĩrĩa gĩothe wonete, Bwana asifiwe sana, gĩakorwo nĩ kĩa Ngai no gĩkũhinga. Mwathani arogocwo. Gĩakorwo nĩ kĩa Ngai igũrũ rĩemũkire nĩ tondũ waku, ũndũ ũcio no gũkũhinga. Ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga ũguo akona ta ũtarĩ mũhonoku. Kwanja na kũu matũũra-inĩ nĩ kũrĩ andũ makiraga makona we to toĩ Ngai. Ona makambĩrĩria ta rĩu gwitũ haha Membure kwĩ hĩndĩ twamũkirwo nĩ mũthuri ũmwe warutaga wĩra Safaricom. O gĩti-inĩ hau nyũmba cia mbere akiuga he kũrĩa rĩ nĩkuo huduma yũkagwo. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe akĩũrio njĩra nĩ mũndũ, ndimenyaga andũ arĩa marakũnyarara nĩkĩ gĩtũmaga matũngane na andũ arĩa maroka gũgwetha, ndirikanĩrwo amenya ũguo. Akĩũria atĩrĩrĩ, ngwendaga rĩrĩ ũndeithĩrĩrie kwa bishop. Onawe wathi kũrathĩrwo, onawe mũthuri mũgima wathiĩ kũhoerwo kũrĩa. Akĩigua ruo mũno na akĩigua thĩna mũingĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũandastandaga kĩoneki gĩaku, na nĩkĩo tũthaithaga Ngai atũhe andũ arĩa tũrĩ a roho ũmwe, nĩgetha mũndũ akaandastandi ruo rũu ũtungata na ruo rwa wĩra wa Ngai. Andũ aya nĩ gũtahwo matahĩtwo. Gũtirĩ mũndũ wanyitaga ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli arona. Gũtirĩ mũndũ waerewaga tondũ marĩ kĩanda-inĩ gĩa karũĩ getagwo Kebari. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa wĩ nao gũtirĩ mũndũ ũgũkũ-understand. Gũtirĩ mũndũ ũkũ-understand ũhonokio waku. Ona kũrĩa ũkoragwo biacara-inĩ ti andũ aingĩ mangĩkũnyita. Mũthuri ũcio nĩ agĩũkire ena ruo rũingĩ mũno. Akĩnjĩra mũtungatĩri wĩ mũhonoku. Ngĩmwĩra ĩ, na andũ itũũra rĩrĩ matakĩũĩ ũhonokio waku. Ngĩmwĩra ndaimono cia itũũra citiĩtĩkagia mũndũ nĩ mwĩtĩkia. Ona ciakwa Jesũ Nazarethi cioigire gũtirĩ ũndũ wĩkaga kũ
Gutiri ndu wikaga Nazarethi. Bwana asifiwe sana. Akijira nĩ ndaigua ruo nĩ mũthuri ũrĩa wa Nabana, tondũ anjũria kana ndoka kũragũrĩrwo kana ona ni ndoka kũhoerwo na ndĩroneka ndĩ mũndũ wĩna hakiri. Rĩu mũthuri ũcio agĩthũkio meciria, agĩthũkio ngoro. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ nĩ ũgũtũngana na andũ a gũgũthũkia ngoro. Niĩ na niĩ Ngai akĩndeithia, tondũ nĩ mabiũ biũ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa ũrakũnyarara mũno nĩwe ũragio njĩra. Nĩ ndathire ngĩrũgama ngĩti-inĩ hake ngĩra Ngai njehereria andũ aya haha, ũmahe nyũmba ingĩ kũndũ kũngĩ. Ngai nĩ akĩiguire, yokire gĩtahwo. Niĩ ndiugĩte tahwo, no nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire kwagĩrĩ. Ndũkananyũrũrie wĩra wa Ngai na ndũkananyarare ũhonokio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ona kĩanyararwo ndũkanae kwĩnyarara. Ona kĩanyararwo ndũkanae kwĩnyarara. Ona kĩngĩhũthio ndũkanae kwĩhũthio. No ũmenye ũtũranagia na andũ, Bwana asifiwe sana, matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Na mũndũ ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ ndarĩ ũndũ atangĩaria ũhoro-inĩ wa ũhonokio. Ndarĩ ũndũ atangĩaria ũhoro-inĩ wa ũtungata. No Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũtũma ũhonokio ũcio waku ũtĩĩo nĩ kĩrĩndĩ, ũtĩĩo nĩ andũ arĩa manaũnyarara, ũtĩĩo nĩ andũ arĩa manaworota. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa twatũraga nake itũũra rĩa Ndondora, na nĩwe wa mbere kũngua na bikibiki yake. No thĩna wake rĩ mũingĩ nĩ athiaga rĩngĩ kahora tũkamĩtirania handũ ithuĩ tũgathiĩ kũrĩa tũgũthiaga, tondũ nake ndarĩ na mbeca cia maguta. Ahe lift acoke njũrie kana ndĩna 50 te nĩ athira maguta. Yageria kũinamio ona ndĩrwo nĩ cinamagio ũguo, ndamenyeire hau we. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũmwe nĩ orũragia ndawa cia Panadol, andũ arĩa morũragia tũindo tũu ũguo tũmarĩ. Mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire ndige gũikara nyũmba tũthiĩ wĩra, tũkendia ndawa cia Panadol. Ndawa ici nĩ mwamenya ũrĩa ithiũrũrũkagio. Agĩũka akĩnjoya gwakwa Ndondora, by then ndaikaraga Ndondora, na thĩna wake rĩ o mũingĩ. Rĩu we agĩthiĩ gũtwara Panadol na gũkũ rĩ, hagĩũka mũtumia akĩnjũria atĩ nĩ mwendagia ndawa cia wendo. We no ũmwĩra mũtiendagia na nĩ mbeca mũretha. Arabu andũ acio makorwo mahana arogi, andũ acio mendagia ndawa rĩ. Ngĩmwĩra ndawa cia wendo ta rĩu ũmũthĩ tũtigũkuĩte. Ũrenda kwenda ũ? Akĩnjĩra mũthuri wakwa ndiramwĩhoka. Ngĩmwĩra tũgoka Wednesday, na nĩguo tũgoka na ndawa cia we. Nĩ ndirĩ kĩndũ itendetie thĩ, ona ikĩo Ngai anjiguagĩra tha akahe tũbeca tondũ nĩonaga ũyũ ona no endie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu niĩ ndierire mũtungatĩri, ngĩmwĩra na niĩ Wednesday ndũkanandige. Na o harĩa twathiĩte rĩ, nĩ ngathiĩ ho. Na ũhonokio ũngĩkagacĩra rĩ, rekei ndĩmwĩre, ũhonokio nĩ ũrĩ maheni maguo. Nĩ kũgimaria tũgimaragio nĩ Ngai, mũtiuge ameni. Mũndũ wothe nĩ kũgimaria agimaragio nĩkĩ? Ngĩmenya rĩu we mũtungatĩri nĩ wahingũrĩra njĩra cia kwendia ndawa cia wendo. Nĩ ndaigua kwĩ ndawa ciendagio cia we. Ũreciria ndawa cia wendo ikuma kũ? Niĩ ngĩingĩra chemist ngĩgũra Panadol ngĩhũra. Panadol na hĩndĩ ũcio imaga ciringi 3, ngĩhũra wega Panadol ta cia ciringi 30, na ngĩohaga na karatathi ũrĩa arogi mohaga. Niĩ bata wakwa nĩ mbeca kana nĩ mũgũri. Igũrũ rĩrĩ nĩ rĩtũrutĩire wĩra andũ a Ngai. Na Ngai ndakanareke thĩne, na andũ arĩa mahoyagĩra thĩne nĩ mahĩtagia. Wata gũkora nĩ nyendirie nginya tĩri, na ngũcia nĩkĩo itendagia nginya maguta nĩ ũndũ wa kũrĩhĩria ha.
Riu mutumi uria muthenya uria twagithire ndakorire etereire na kimwira ndawa cia wendo itionanagio riua. Mwathani arogocwo. No uririkane ndi muhonoku na Jesu ni mwatha. Bwana asifiwe sana. No thina ukareka wage gukiririria. Bwana asifiwe sana. Akijuria riu ici ni mbeca cigana ngima nigetha muthuri akinderie ri. Nake ngwire witigire anabii. Kau ni kuo andu a Ngai makiohagirwo nigetha muthuri akinderie ri, nyita ndawa ino uga thutha wakwa Ngai ta uria turaga muoyo ndahoya mutumia uyu akinderie ni 3,000. Na uria undwarire na uria twinake ndarame ucio ti roho wa Gehazi andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginengerwo ngiri ciakwa cigana ndakwira atiriri tugutengemana nayo fikifiki ya mutu no amurehera thina. No amurehera rugano na tondu twatengemana we niwe ukuhura ngoni ndinahu ngiona nie nie nyuma Ngai-ini we niwe ogwe ni karugendo karaihu twathiite muno na mutungatiri ucio na ndacokire ngikimumburira na ngimwira haria thina wanginyitie. No nginya tungiendirie ndawa cia wendo. Ni kuri andu mangioka makurie kiuria kiorimu uhonokio-ini. Uguo niguo ngwendaga kuga. Ngai arotuhe roho wa ugi tutikae kwendia kindu hatari. Tutikae kuneana indo cia tuhu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ningenagira Ngai muno tondu nijira Ngai anjohere tu maundu turia ndekite iguru ni riemukite no gukiririria gwakwa kwari thina gweterera gwakwa kwari thina. Bwana asifiwe sana. Gathanji haha secondary ni hurite flash bisa kamera ndahete na my brother na riu thina ri ona muthi tutungana na headmaster ucio akanjuria bisa ciake cia hindi ria andu mekaga 80 ngamwira ni ciaheire ni mwakoreire bisa cio cia negative na bisa wero ni yaheire ndwakinyage. Riu thina ukaga kubanga arimu acio na maretikia riri mundu uyu ni mundu wa Ngai, mundu uyu ni muhunjia, mundu uyu ni mutungatiri. Ni magika iti ugakiona mamwiri tuma na kahua anyitete mwarimu ke no muhuri wa bisa ni mahe na mwene aratakwa muno kwanja mwene acirika itwanene muno me bururi wa America mathia kuruta taithi makanjira na ngure ngasi ya bisa ngamwira hetio renge wahenagio ni kunyiha. Mwathani arogocwo. Ti kuga mutiriete no ruo ruria andu a Ngai mageragira thiini wa ruo ni wikoraga ni umire nja ya uhoro. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ta Jona nigenagio muno ni uhoro wa Jona kwenda andu maninwo. Niwe niki watumwo uthii ukahunjiria andu na andu othe ni maigua na ni magaruruka na Ngai ni ericukwo kumanina. Jona akarakara. Ni uramenya gitumi kimwe kiria giatumire Jona arakare. Bwana asifiwe sana. Jona arakarire amenya rugendo ruria thiite na ruo ruria agereire thiini wa ruo na kuria agereire mai ni kundu angeninirwo ni mai no ndananinwo. Ngai ni amuhonokirie. Bwana asifiwe sana. Na mumiriria wega-ini muingi wa Nineve. Uguo Jona thoni iria ari nacio, thoni na ruo ruria ari naruo ni ruo rwatumaga ende andu a Nineve manino. Tondu onaga andu a magithenga ri matingimenya ni ndirangatheirie Ngai, matingitaukwo ni ndiroimite njira-ini cia Ngai. Andu a no maninu nie ndigare. Bwana asifiwe sana. Meciria make nimo mamuhingicaga makuona andu ta maramenya. Tari nywe no ngamukio ni nyendetie ndawa cia wendo. Ona wewe ukibatarire nduke ugore haria wabici sintakupatia. Bwana asifiwe sana. Na nino pana ndungugura njiki atia tondu andu mahenagio na maundu maria marenda. Mundu gwitwo Jona iguru ni riemukite
na akaigua mũgambo ũrĩa guo, na akaigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo, na igũrũ rĩrĩ rĩemũka rĩa Ngai, igũrũ rĩa Jona, agĩkararia. Thutha wa gũkararia Ngai, agererio ruo-inĩ, arenda andũ mone ruo ta rũrĩa ekĩte atĩa. Wĩ mũhoi Ngai ndũkanende andũ macimbe itira ta iria wanacimba. Ndũkanende magerere marima-inĩ ta marĩa wanagerera. Ndũkanende magerere thĩna-inĩ, Bwana asifiwe sana, ta ũrĩa wanagerera thĩinĩ waguo. Ndũkanareke andũ aku mendie ndawa cia wendo. Angĩkorwo we ũkĩgimara ũhonokio-inĩ nĩ wendetie ndawa cia wendo, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai aromũteithia tondũ igũrũ nĩ rĩamũkĩte igũrũ rĩanyu, na mũgambo ũrĩa mũkũigua mũtikae gũ-compromise, nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathĩkĩre mũgambo ũcio, mũigue kiugo kĩu, Bwana asifiwe sana, na mũmenye gatagatĩ-inĩ ka igũrũ kwemũka rĩemũkĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ matakwendete, andũ atahe. Ona Ezekieli mũgambo wa Ngai na cioneki cia Ngai onire gatagatĩ-inĩ ka andũ matahĩtwo. Ũguo nawe ũgũkorana na andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, ũgũtũngana na andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ megũkũnyũrũria, nĩ megũgũkararia, nĩ megũkuorota, nĩ megũgwĩta wa gĩthomo, nĩ megũgwĩta mũhonoki. Ndũkamake, we nĩwe igũrũ rĩhingũkĩte nĩ tondũ waku, nĩgetha ndũkagerere ruo-inĩ na ndũkagerere gĩko-inĩ gĩa kũhaka ũhonokio gĩko. Kirĩrĩria na ũhoe roho wa ũũgĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi, kuma itĩrĩrio maguta, rũrĩmĩ rwake rwagarũrũkire na njĩra ya magegania mũno, na nĩ hwambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa thaburi. Korwo no tũitĩrĩrio maguta tũcoke gĩthaka, korwo no tũmenye ũhonokio witũ ũrĩa ũtariĩ tũcoke gĩthaka, korwo no tũkũrane mũgambo wa Jesũ mũrĩithi, Bwana asifiwe sana, tũtingĩgerera maruo-inĩ ta ma Jona, na tũtingĩrirĩria andũ maninwo nĩgetha matigatũtaũkwo. Kaingĩ na kaingĩ anabii moragaga andũ arĩa maraguũrĩrio maũndũ mao. Kaingĩ na kaingĩ anabii maninaga andũ arĩa mararota iroto. Ũkona mũnabii nginya thĩinĩ, mũndũ ũcio nĩwe ũninagwo kĩgongona-inĩ. Ngai aroreka mũtũre muoyo, ona mwakuũrĩrio ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ, Ngai aroreka mũtũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wagĩrĩru na ũgacĩru wa igũrũ kũhingũka nĩ wa kĩgongona. Kĩgongona kĩngĩarĩrio nĩ igũrũ kũgerera harĩwe, aria na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kĩoneki kĩgiĩ kĩgongona, aria na ndũgetigĩre. Tondũ gũkira na gwĩtigĩra nĩkuo gũgũtũma nawe wambĩrĩrie gũthiĩ kwendia ndawa cia wendo. Tondũ wa kwaga gwathĩ, tondũ wa kwaga gwĩka atĩa? Gwathĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Ngai arorekereria cioneki ciake igũrũ rĩanyu. Ngai aroreka mũrote iroto ciumanĩte na kũrĩ we, na ndũgathugundĩre Jehova ũru igũrũ rĩa kĩoneki kĩu na igũrũ rĩa kĩroto kĩu, nĩgetha gĩtigakũgererie ruo-inĩ, gĩtigakũgererie thĩna-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo, mũthenya oro ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei, gũkuhĩ na rũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko gwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake. Thutha wa kĩoneki kĩa Ngai na thutha wa igũrũ kwemũka,
Bwana asifiwe sana. Kiria kingi gikubuataga ni guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Tatamburukia guoko gwaku kuori uguo. Wire Ngai, kioneki kiria urekereirie iguru riakwa. Ndahoya unyite na guoko gwaku kuori uguo. Guoko gwaku kurokorwo kuri iguru riakwa. Ndikae kuhitithia kana kuhinga wira wa Mwathani. Ndikae kuhitithia kana kuhinga wira uria Ngai uhete. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Jehova gukigia hamwe nake. Guoko kwa Ngai witu kurogia hamwe nawe. Guoko kwa Ngai witu kioneki ni gikiona kia mahoya. Haleluya. Guoko kwa Ngai witu kurogia hamwe nawe. Guoko kwa Ngai witu kurokunyita. Tareke ngwire mathaa maria muingiraga haria gate-ini, mathaa maria mukinyaga, guoko kuu kwa Ngai, haleluya, gutikureka maguru maya maku makorwo ni hinya, gutikureka maguru maya maku makonja, gutikureka ukaga gya kuria kana gya kunyua, na Ngai aguthondekera ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kurokorwo kuri iguru riaku, na gugukorwo ku iguru riaku moko-ini ma athamaki, andu aria mari hinya, moko-ini ma andu aria mari igweta, moko-ini ma andu aria monekaga tari o mekiene. Ngai ni egugutithia tondu guoko kwa Ngai ku iguru riaku gutiri undu ungikugitira hinya. Mwathani arogocwo. Gutiri undu ungikugitira hinya, na ndukanaigwe ruo honokio. Taruru roiguirwo ni muru ithe witu Jona akiuga ni wahitia ni kuhonokia andu aya. Ndukanaigwe ruo honokio, ndukanaigwe ruo rwa iheo wira-ini wa Ngai, ndukanaigwe ruo hari mundu no rahunjia gugukira kana urarutana gugukira. Ni guoko kwa Ngai gutamburuke, no nginyitirira mundu ucio tondu guoko kwa Ngai kuri iguru riake ni urathimagwo, tondu Ngai witu ni acokagia irathimo gitina-ini kia irathimo. Na nikio gitumaga wone umuthi uyu na ruciaro rwa Ibrahimu no rurathime. Mwathani Ngai witu amurathime ati nakuo guoko kwa Jehova gugikigia hamwe nake. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya 4, na riri ngigicũthĩrĩria ngiona ruhuho rwa kihuhukanio rumite na mwena wa gathigathini, na ruo rukirehe itu inene muno riyurite mwaki, naguo mwaki ucio ukiririmbuka waririmbukaga na utheri ukoima thiini waguo utunihite ta uki wa ngoma, naguo utheri ucio umite mwaki-ini ucio ukirigiciria itu miena yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwaki utunihite ta ki andu a Ngai kai muracunga ona ndigitie hanini. Mwaki utunihite ta uki wa ki? Mwaki utunihite ta uki wa ngoma. Uki wa ngoma ati naguo utheri ucio umite mwaki-ini ucio ukarigiciria itu miena yothe. He rwimbo tuinaga indi no ni ithiriro ria maundu mothe, ithuothe twetereirwo atari na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ hĩndĩ gũkũ thĩ.
anabii me iguru etereire ira aria mekumithiria kumbura ani toria omomiririe riria matha mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ira ehokeku mbura mwathani na guoya ngoro ciamenya nendi gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwaki mũtune ũrigicĩirie matu-inĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa ithirĩro ũrĩa rĩgũkorwo rĩtariĩ na rĩhana. Ta wĩcirie ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa mũndũ ũrĩa gũgũkorwo gũikarĩte. Kwĩ maũndũ mekwambĩrĩria kuoneka, ona morirũ mekwambĩrĩria kuoneka, na andũ nĩ megwĩtigĩra mũno, na andũ nĩ megũtahwo mũno nĩ thĩ, na arĩa megũkorwo marĩ ũhonokio-inĩ makindĩrie ũhonokio-inĩ nĩ megũtaũkwo nĩ mĩaki ĩrĩa gwakio nĩ ndamathia, na mataũkwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mwaki ũyũ ũrigicĩirie itu nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtheri wa matu-inĩ, nĩ ũrũgamagĩrĩra hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũtuni ũyũ ũroneka ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, nĩ ruo na maithori na kĩeha na mũthiro kũrĩ andũ arĩa aganu na arĩa mekũrekererio maikio mwaki-inĩ wa mũũro na mwaki wa mũthiro. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, tũtikae gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũtikae gũtahwo nĩ mũthiro, tondũ mũthiro nĩguo andũ aingĩ mekũũrĩra thĩinĩ waguo. Njĩra ĩrĩa njariĩ nĩ andũ aingĩ mekũũrĩra thĩinĩ wayo, no nĩ kũrĩ na andũ megũtaũkwo na mekũmenya ũhoro wa ũhoro harĩa ũkinyĩte na harĩa kiugo gĩkinyĩte na ũrĩa gĩtariĩ. No thaithe ngoro yaku na meciria maku, tondũ gũkũ nĩ kũguũrĩrio kwa mũndũ gwĩtwo Ezekieli. Aguũrĩirio na akĩonio ũrĩa matu-inĩ kũhana na ũrĩa igũrũ kũhana, athagathagagwo maitho make nĩgetha aguũrĩrio ũhoro wa kĩoneki kĩruo mũno na kĩoneki kĩnene mũno na gĩthĩna mũnene mũno, ona ũmũthĩ ũkĩnyariraga andũ. Maitho maitũ nĩ marĩtherio nĩ Ngai na twage gũtaũkwo. Meciria maitũ nĩ marĩtherio nĩ Ngai na twage gũtaũkwo. Nĩmĩ citũ nĩ irĩamũrwo nĩ Ngai na twage gũtaũkwo. No nĩ wega wona kĩoneki kĩa Ngai o ũrĩa gĩtariĩ ũkahũthia nginya ihoya. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũngĩona kĩoneki to mũthĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga cioneki na nĩ kũrĩ andũ makĩrotaga iroto, nĩ kũrĩ makinya matatũ ũbatiĩ nĩ gũkinya, marĩa ũtarĩ werwo nĩ mũndũ na marĩa ũtarĩ mũndũ ũrĩ wa gũtarĩria. Ndũkanamakio nĩ kĩoneki. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Ndũkanamakio nĩ kĩoneki na ndũkanoigĩre kĩoneki mbu. Ndũkanamakio nĩ kĩroto na ndũkanoigĩre kĩroto mbu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, cioneki iria onirio, gũtirĩ kĩoneki ona kĩmwe oigire he, tondũ maitho make marĩ matherie. Mũndũ ũgwĩtwo Johana, kũguũrĩrio kũrĩa aguũrĩirio na igũrũ rĩtariĩ, gũtirĩ handũ agũthũkire kana akĩmaka. Kĩrĩa gĩtũmaga cioneki tũthamĩre tondũ nĩ tũgũthũkagĩra Ngai na nĩ tugagĩra Ngai mbu. Ngai arokũhe roho wa gũkũũrana, ũkũũranage araika otheri na araika nduma. Othe ithuĩ tugagĩra mbu. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wona kĩoneki na gĩa kũritũhĩra na gĩa kũgĩtĩra hinya, rĩrĩa wona kĩoneki na gĩa kũmakia, hũmũka. Ndũkambe kwaria,
ndukambe kuuga ũndũ, ĩra Ngai nĩ thengio, nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Wakorwo uma mũno guo ũcoke ũtoro ũthiĩ ũkome. Kwĩ hĩndĩ ndonirio kĩoneki kĩa gavana ũmwe gũkũ Nairobi, na mũndũ ũrĩa nderire nĩ Reverend Lecho, ngĩmwĩra nĩwona ng'ania, ũhoro wake nĩ wathira. Ngai anyonia kĩoneki kĩhana ũna na ũna na ũna. Nĩwona ng'ania wa Kĩambu ũhoro wake nĩ wathira. Ngai arehe kĩoneki ũna na ũna na ũna. Kĩoneki gĩtikaraga gĩtahingĩte. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli arorete kuonio maũndũ ma thiri mothamaki wa Ngai, na Ngai arorete kwĩonithania kũrĩ Ezekieli na ciũmbe 4 iria i muoyo, na arorete gũtwarana nake, no ndegũtwarana nake Ngai ũrataũkĩka, egũtwarana nake thĩinĩ wa kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩoneki Ngai nĩ egarũraga, na nĩho Musa erĩire Ngai atĩ no nyende gũkuona. Nake Ngai akĩra Musa, ũngĩnyona no ũkuire, no Ngai akĩhiũkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Kĩoneki gĩkoragwo kĩhana kĩa mũhiũko. Na rĩrĩa wona kĩoneki, tondũ ti ũndũ ũmwe na kĩroto ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ Ngai ũkoragwo wĩ hau. Nĩ ũthamaki wa Ngai ũkoragwo wĩ hau. Nĩ hinya wa Ngai ũkoragwo wĩ hau. Na Ngai akoragwo akĩenda gũtwarana nawe, na Ngai akoragwo akĩenda gũkũruta ũrĩa ũkũruta andũ, na ũrĩa ũgũthomithia kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ũguo kĩoneki gĩothe kĩrĩa ũkuona, ndũgakiugĩre mbu na ndũkanegane. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanakĩmakĩre. Ũkĩra hũmũka, aria na Ngai. Tara mũndũ ta Samueli etwara ateng'era kũ? No nĩ mwĩtweka atĩa? Tondũ nĩaramenya harĩa ũteithio wake ũngiuma, tondũ arĩ mwana mũnyinyi. Bwana asifiwe sana. We no wage eri waku wa gwĩta, ĩta Jehova Ngai, ĩta Roho Mũtheru wa Ngai, ĩta Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ egũgũteithia kĩoneki-inĩ. Na kĩoneki gĩothe ũngĩona gĩkoragwo kĩrĩ gĩa ũteithio wa kanitha, gĩkoragwo kĩrĩ gĩa ũteithio wa bũrũri, na gĩkoragwo kĩrĩ gĩa ũteithio wa andũ a Ngai. Gũtirĩ kĩoneki wonaga gĩaku we. Mwathani arogocwo. Na kĩonekaga ihinda ta rĩrĩ, rĩrĩa wĩinĩte, rĩrĩa wĩhingĩte, rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ rwa mahoya, Ngai nĩ akumagĩrĩra na njĩra ya iroto na cioneki. Na nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Ayubu 33:14 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Mangĩaga kũrũmbũiya rĩ, Bwana asifiwe sana, ũngĩaga kũigua na ũngĩaga gũtaũkwo rĩ, ĩtia ũgĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa ũkomete toro mũnene, nĩguo cioneki cionekaga, nĩguo iroto ciĩkagĩrwo matũ-inĩ maku nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩoneki nĩ kĩrĩ mwĩtĩo. Kĩoneki nĩ kĩrĩ mwĩtĩo tondũ gĩtithiaga handũ hena gĩko. Ũngĩkorwo thahĩtie gĩtanda gĩaku, ndũngĩona kĩoneki. Ũngĩkorwo thahĩtie mwĩrĩ waku, ndũngĩona kĩoneki. No ũkorirwo gĩkũmwo ta Manoa, gũgĩtũmanwo ta kwa Manoa. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtũmanwo kwĩrwo na ndũkanyue njohi rĩngĩ, tondũ nĩ ũgũciarĩra Jehova mũnaciri. Mwathani arogocwo. Kĩoneki nĩ kĩrĩ mwĩtĩo, nĩ kĩendaga ũtheru wa meciria, nĩ kĩendaga ũtheru wa ngoro, nĩ kĩendaga ũtheru wa mwĩrĩ. Na to ũguo tu, ona harĩa ũrakoma nĩ hendaga gwakorwo hamenyereire mũno, tondũ hau nĩho Ngai witũ aceraga rĩrĩa ũkomete. Na ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ahonoki maikaragio nĩ Roho Mũtheru ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya andũ a Ngai nĩ mũrangagĩrwo nĩ araika Ngai ũtukũ. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwataũkwo. Rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai,
security yaku ikoragwo ya araika Ngai. Na nikio gitumaga wone heiro torotaga ukaga gukinyirika tondu wa ruirigo ruria rwiho na kaingi araika aria makoragwo makurangirite riria wi toro ni araika mbara tondu Saitani utuko ukaga kuiya. Bwana asifiwe sana. No oke gukuihia meciria maku, no oke guthuku defile mwiri waku. Riu araika mbara nio marekagiriria utuko. Ona Washimeni ri wona Washimeni tiga uyu witu Jonathan na Ngai amuteithie ri ona Washimeni utari rungu. Ni ri wona ati ni Washimeni no ndari na rungu na itwa rungu. Ni ati andu Ngai kai mutoi ma Washimeni. Mutikarore uyu wanyu ni muhonoku. Rungu rwake oigaga ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo araika aria mokaga utuku matiokaga araika thayo, mokaga araika mbara magikuhotanira na makigitira kiria gikiao. Tarora uria kundu kuria gukigagwo mbeca mabengi uria kurangagirwo na utuku na muthenya. Tarora uria kundu kuria ku indo cia goro kurangagirwo muthenya na utuku. Kurangagirwo tondu kwina indo cia ki. Uguo noguo Ngai witu aturangagira ona riria tukomete tukerigwo. Uguo niguo Ngai witu aturoraga. Na aturoraga ni tondu wa cioneki ici. Tondu ndumiriri teno ya mundu uyu gwitu yekirirwo kanwa-ini ka Ezekieli ni Ngai hindi ino ya muthamaki wetagwo Jehoiakini. Mundu uyu angiaga kurangirwo ndangikinyio ho. Ndangikinyia ki? Ndangikinyia ki? Ndangikinyio horo. Mwathani arogocwo. Uguo ukoragwo urangirwo ni araika Ngai. Na nio makunyitaga magagukinyukithia ikinya gwa ikinya. No ngienda kumenya thoma ibuku ria Danieli wega na kuguririo. Uigue makinya maria mothe Johana akinyukithagio. Nginya makirikiriria ri tukirikiriria kuguririo ni ukuririkana tugithoma ri akienda guturiria muraika ucio wa Ngai ndu ati amucokerie ngatho. Katigwo mariko maturire. Muraika wa Ngai akimwira aca nie ndire ndungata. Uguo onawe ni utumagirwo ndungata ya gukurangira utuku. Gwithahia gwitu nikuo gutumaga Ngai atweherere. Gutiri kindu Ngai akoragwo na bata nakio ta mundu uroibura na akoiga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ungena ni rarota iroto cia kuga mbu ukwenda deliverance. Ndugijira ati urarotire urairio kiuga mbu ati nginya na ciana irokirire ira makairarigwo niki. Ni kurabatarania undu ugwikwo. Menyai ni murangeirwo ni araika Ngai riria mwe mahoya-ini, riria mukomete mukerigwo na Ngai ni kuri no ndu arenda gwika iguru rianyu. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kamucungire ndirenda guthoma o kamuraini ga gatano ndikie. Ona ningi kuo thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iri muoyo. Naguo uria cionagwo ihana ni uu muhianire wacio wothe watarie ta wa mundu. Tero cio muriganitie kioneki giothe ni kiriga. Ona kiatangitaririo ni muraika wa Ngai ndangitaukwo ni kiaro. Ndangitaukwo ni ki? No riri Bwana asifiwe sana. Mihianire no yoimirire ya ciumbe inya iria i muoyo. Uyu ni Ngai mutheri. Ni Ngai uri iguru. Tondu kiumbe giki gititararikaga gitiko gitaririka wega uria gitarie na uria kihana uria kiigana ona gitigana kanitha uyu ona gwiciria gitigana migunda eno yothe nginyitithanio no kironwo ni mundu ucio. Uguo kioneki akoragwo ari Ngai ukurehagira ndumiriri ya uria arenda thii ikare, kanitha uikare, bururi uikare. No kiria gitumaga kanitha cia Ngai ciage kurugama wega ni ithu atungatiri. Tata ndungindehera kioneki gitari kiega na niguo uguo raria niguo njoke gwitikirie. Nigukwira wina daimono thuku. Tondu ndirageria kugitira no guku ni ngocaga Ngai muno. Gutiri mundu koragwo hingiriirio kurehe ndumiriri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ri
menyai mwi mahoya-inĩ maya ona ũrĩa wagĩire na kĩoneki kĩa mahoya ma thuri kĩa mahoya ma atumia kĩu nĩ kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Na mũtingĩhota kuelewa ĩta njĩra-inĩ kĩmũhoyagĩra rĩu mũtarĩ mũrarĩkia. Mũtingĩtigithĩria mwene kũheana mũrigo atoigĩte ũhoro gũkinya ha. Mũtingĩtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Mũtingĩtigithĩria. Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai ndũngĩtigithĩria. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai ndũngĩtigithĩria. Onaguo ũhoro wa mathaithana nĩ Ngai wĩkagĩra mũndũ mũrigo. Na mathaithana kana mahoya makoragwo arĩ kĩhato gĩa kũhata meciria maku Ngai amahũthĩre. Makoragwo arĩ kĩhato gĩa kũhata ngoro yaku Ngai amĩhũthĩre. Tetererai na nĩ mũkuona. Mũtiĩthiĩ ihinda iraihu thutha wa mahoya maya na mathaithana maya. Bwana asifiwe sana. Gũtarĩ amwanyu mekumĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Namenya haiya. Na tamakang'ania tũratungataga nake ha ihinda rĩngĩ na nĩ wona ũrĩa arathimwo na kanitha mũnene nĩ Ngai. Na nĩ wona ũrĩa arathimwo na maũndũ motugi wa Ngai. Ũguo mathaithana mothe ũngĩkona kanitha nĩ wakuithio mahoya na nĩ wakuithio mathaithana nĩ kĩhato. Na ti gĩa kũhata kanitha. Mũtikahane ta andũ a Isiraeli hĩndĩ ya Musa. Nĩ gĩa kũhata meciria. Nĩ gĩa kũhata ngoro. Nĩ gĩa kũhata mwĩrĩ tondũ harĩ ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra. Na niĩ ndio niĩ ndũkanjũrie nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nigetha rũthingo rwakĩke rwa Jerusalemu mũndũ gwĩtwo Nehemia ambire gũkuithio mũrigo wake wa mahoya. Kana tiguo? Agĩthaithana agĩthiĩ kwĩ mũthamaki ũrĩa warĩ kuo mahinda macio wetagwo Aritasasita. Nginya mũthamaki amũrora ũguo akarigagwo nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Nehemia ekĩte. Akĩmũria akĩmũcokeria na njĩra ya ũhoreru. Atĩ mbĩrĩra cia maithe maitũ rũthingo rwa Jerusalemu akĩheana mathĩna ma. Ũguo nĩ kĩhato kĩheanagwo kĩa Roho Mũtheru. Na maũndũ macio ũmanyite mũno. Ũngĩona nĩ werwo nĩ Ngai ũingĩre mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kaingĩ na kaingĩ maũndũ marĩa ũhoyagĩra matiĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩkũ. No ũkoragwo ũgĩthagathagwo nĩ tondũ hena ũndũ Ngai arenda gwĩka gũkũgerera. Hena ũndũ Ngai arenda, hena wĩra Ngai arenda kũruta. Kĩoneki gĩkĩonwo gĩtingĩonwo ũguo. No nginya ũkorwo wĩ mathaithana-inĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ magĩkorwo ndĩrarĩkirie mahoya, ndĩranyitwo nĩ gatoro kanini. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra ndĩrona mũndũ ũkaiya iratũ ciakwa, mwĩre coka kĩrĩma-inĩ rĩngĩ. Wambe hoya ho, wambe hoya. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrarotire ndeheirwo kĩratũ gĩthaka. Ndĩracoka ndĩraingĩra ngari-inĩ bishofu. Nĩ mũndehagĩra iroto na nĩngenaga. Niĩ ndirĩ ndatwarithia ngari. Ndĩrona ndaneo cabi. Ndĩrarurumia ũkamenya ũcio twĩ raini-inĩ ĩmwe. Ũramĩkinyirie ha? Tũrarora kamũkũnji. Tũrarũgama thoko ũkamenya ya hau ciarorete kũgwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ Ngai wathanaga na nĩwe ũheanaga ũũgĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩbataraga no gũthiĩ andũ magĩtiranagĩrĩra, gũthiĩ andũ makiumanagĩrĩria na gũthiĩ andũ magĩkĩranaga hinya. Ngai amũrathime. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ngai we tũheaga ihato cia mathaithana nigetha tũhatwo meciria maitũ na ngoro citũ na mĩrĩ ĩno itũ. Guũrĩria andũ aya maũndũ maya. Na tondũ nĩwe wekĩrire mũrigo thĩinĩ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka nao ĩka nao. Ũndũ ũrĩa ũcirĩire, wĩra ũrĩa ũcirĩire kũruta nao ruta Ngai. Pasuri nĩ kuoha ohire ũthĩnjĩri wa Jeremia. Ndikuoha ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya. Ndikuoha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya.
ndiĩ mahitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ wa ũrutani wa kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama. Reke ndĩmũimbũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmere gĩtũmi kĩa Ngai amacokanĩrĩrie nĩ tondũ wa cioneki iria Ngai arorete kũrekereria igũrũ rĩao. Gĩtũmi kĩa Ngai amete na amathure atĩ tũnganagai mũkahoya o mũthenya wa Friday nĩ tondũ nĩ matuo kĩhato mahate meciria mao na ngoro ciao Ngai one ha kũgerera, Ngai one ha kũmarĩria. We Ngai ũtahithaga andũ aku ndundu ũrĩa ũcirĩire gwĩka na athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia a kĩgongona gĩkĩ na anake na airĩtu ĩkaguo. Ndikuoha ũndũ ona ũrĩkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndikũhingĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ wa gũkũgocithia na wa gũgũtĩithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aingĩ manamenyeka nĩ mathiĩ ndundu cia mahoya makaingatwo ona makagithio thayũ na gĩkeno. We Ngai ũtũraga muoyo nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo na ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona gĩkĩ ndũkanareke andũ aya matebebe. Nĩ thengio nĩ kũrekereria araika aku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ũgitĩri. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩwe watũmire Ezekieli one kĩoneki gĩkĩ na arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matahĩtwo nao ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Ngai kĩgongona kĩama ũkĩmũiguũrĩria ũkĩmwarahũra akiuna ũhoro wa ciũmbe inya iria irĩ muoyo ũkĩmũhe ũhoro wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ. Jehova ũkĩmũbatithia ũkĩmwĩta mũrũ wa mũndũ ona aya ndametĩria marĩtwa merũ. Ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani magarũrĩre marĩtwa. Ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani Ngai macenjerie marĩtwa, macenjerie mĩkĩre ya maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We waguũrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ ũhoro wa mathaithana ũrĩa ũcirĩire gwĩka na athuri ĩkaguo Ngai, ũrĩa ũcirĩire gwĩka na atumia ĩkaguo Mwathani, ũrĩa ũcirĩire gwĩka na anake na airĩtu na ciana nyinyi ĩkaguo Mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkanareke nyitwo nĩ roho wa ũiru wa kũhingĩrĩria Ngai. Ndũkanareke nyitwo nĩ roho wa kwenda mũthiro wonekane ta ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa Jona. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũthurĩte na nĩwe ũthurĩte andũ aya na gũtirĩ kĩheo gĩaku kĩhatagĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ. No iheo cia thĩ nĩ ihatanagĩrĩria no ũtungata waku ndũhatanagĩrĩria. Atũmwo aku matiahatanĩrĩirie nĩ kwendana mendanaga. Ndetie roho watũmwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroambarara mũno. Roho wa kũraga iheo ciaku nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kũraga mwĩto ũrĩa andũ aya metĩtwo naguo nĩ ndaũkania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndathĩrĩrio thii wa na mbere wa kĩroho, ndathĩrĩrio thii wa na mbere wa mahoya, ndathĩrĩrio thii wa na mbere wa ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we ũirũrĩtwo nĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa makuithĩtie, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mehokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũrenda kũmahũthĩra mahũthĩre guo, kĩrĩa ũrenda kũmanengereria gĩa ũtungata manengererie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mathaithana marĩa mathaithanĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mahoya marĩa mahoete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na tũkagerera mehia-inĩ nĩ tondũ wa kwaga andũ a gũtũtira kĩroho-inĩ. Jehova ndeithia kĩrĩa ngũhota gũtirĩrĩra ndirĩrĩre. Ndũkanareke andũ aya magerere kũrĩa ndanagerera wĩra-inĩ ũyũ waku. Ndũkanareke magerere ruo-inĩ rũrĩa ndanagerera ũtungata-inĩ ũyũ waku. Ndũkanareke maingĩre marima marĩa ndanaingĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, hũthĩria ndungata icio tungata, mahũthĩrio tungata ũrĩa mehokeire, mahũthĩrio tungata nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkanareke magerere ruo-inĩ o ruothe ndanagerera. Ndũkanareke Ngai wakwa Mwathani wakwa magerere mĩtaro-inĩ ndanagerera. Ndũkanareke magerere mathĩna-inĩ marĩa ndanagerera thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ti arutwo mambirwo nĩwe, ona manyarirwo nĩ athamaki ti othe macuririe mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Anabii ti othe moragirwo, Ngai angĩ makuaga nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa wamarekagĩrĩria.
ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo nani ndarekereria kĩrathimo, ndukareke andũ amanyuire gĩkombe kĩrĩa nyuĩrĩire, ndukareke magerere ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Na tondũ nĩ wathanĩte Ngai atĩ kĩrĩa tũrĩrathimaga nĩ ũrĩrathimaga, ndamarathimĩra ũtungata umanĩte na kũrĩ we wa kwĩgocithia, ũtungata wa kũnenehia rĩtwa rĩaku, wĩgocithie na ũtungata wa ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko mwĩre Jehova arokũrathima. Rathima mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ wa gatatũ ũmwĩre Jehova Ngai arokũrathima. Amen, amen, amen. Rekei tũrathime arĩa marĩ online, tũmere Jehova Ngai witũ aromũrathima. Jehova arotũgĩria yake na tume mũgĩage na tũrathime arĩa marĩ Theophilus TV, tũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Rĩu mahoya no tũgũthiĩ na mbere namo. Nĩ njũĩ no mũkorwo nĩ mũgwetereire njuge nĩ makinya mũthia. Rĩu kuma Monday nĩ mahoya ma andũ othe. Friday tũrĩkĩrĩrie na kesa nene. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Ũguo athuri, atumia, anake, airĩtu, nĩ ihinda rĩa mathaithana na nĩ ihinda rĩa mahoya. Ũguo wahurũka rũciũ na Sunday ũrĩe wega weekend. Kuma Monday nĩ from 6 na to nginya ũkinye gũkũ thinacara ya rũcinĩ, no bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya wĩ mahoya-inĩ kuma rũcinĩ rwa thinacara nginya rwa hwaĩ. Nĩ tũranyitanĩra na mũngĩhota kũbangana arĩa megũkorwo kuo tuko na arĩa megũkorwo kuo mũthenya, gũtikagĩa andũ marũgamĩte mwanya-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega tondũ mahoya maitũ nĩ ma thikũ 21. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũtoborete thikũ 14, macio mangĩ mothe nĩ ma mũndũ wothe. Nginya nani ngũkorwo kũ o gũkũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ serious. Terosumliganisha sasa ni serious kabisa. Na wairũnga ũguo tĩraga ndũgacoke gũtĩra. Kuma Monday nginya Friday. Na Friday tũrĩkĩrĩrie na kesha nene. Sawa sawa? Ĩthiĩ nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thikũ iria Ngai witũ athanĩte ithuĩ twĩhũmũkĩre. Tweterere ũguo Ngai egũtwatha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona wahota gũka na kahĩĩ gaku na kairĩtu gaku, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, mwana waku na ng'ombe nĩkĩ kĩ bata? Mwana waku na mbũri nĩkĩ kĩ bata? Mwana waku nĩkĩ kĩngĩ mũrĩithagia na mbũri nĩkĩ kĩ bata? Mũthamaki agiririe nginya ng'ombe kũnyua agĩathana bũrũri wothe andũ othe mehinge kũrĩa na kũnyua, mahiũ magĩathwo kĩa hinya, na ndũgathake na mũthamaki ũratha ng'ombe atĩ itikũrĩa na itikũnyua. Ũcio ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe magĩathĩka na ũru ũrĩa wothe warĩho Ngai akĩũthengia. Ona tiga nĩ ũrimũ wa Jona kwenda andũ acio maninwo, ũira wa ma ndũmĩrĩri ya Ngai yakinyĩte ũrĩa yarĩ na akinyĩtie ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa yahanaga. Ũguo rĩ, kuma Monday nĩ hĩndĩ rĩu twambĩrĩria wĩra tũrĩ ithuothe. Bwana asifiwe sana. Na Friday tũrĩkĩrĩrie na kesha.
nitwanyitanira andu a Ngai na tutikuga kesha ni ya nginya thaa thita kana ni ya nginya thaa cigana. Ithuĩ tugathoma nginya haria roho wa Ngai agatuteithia. Tori ucio muriganite ni wihariirie guthii na mbere na rugendo, kana ni ugwikite shopping uthii ukahingure? Bwana asifiwe sana. Ni mugwikite shopping andu a Ngai? Tukarikiriria Friday. No riu kuma Monday, athuri, atumia, anake, airitu na ciana nyinyi, sisi wote andu aria Ngai ekwamura na andu aria mekuhota kwiyamurira Ngai tukorwo twi guku. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ini agũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ Kristo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwehagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Gatatũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ Kristo cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwehagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Amen, amen, amen. Jesu akumia. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Theophilus TV, Murata.